Murata wa Ngai TV. Thiini wa thama 33 mweri wa 14 ikuga atiriri, nake Jehova akimwira atiri, niĩ mwene nĩ niĩ ngũtwarana nawe na nĩ ngatũma muone ũhurũko. Kũhoya Ngai nĩ gwĩkĩra wĩtĩkio witũ hinya na gũgatũma ũrata witũ nake wongerereke. Wewe Ngai nĩ thengiũ nĩ gũtũhe ũũgĩ na ũmenyo wa kũhota kũhũthĩra thakame theru ya Gatũrũme, thakame ĩrĩa ĩtoragia ndamathia na andũ ake, thakame ĩrĩa ĩtoragia Saitani na andũ ake, thakame ĩrĩa ĩtoragia mũcukani na andũ ake. Ndahoya ũtugi wa matu-inĩ ũrĩa ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Ndahoya tha ciaku Mwathani cinginyĩrĩre na ũhe roho wa ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku, na nĩgetha Ngai kĩgongona kĩa makanitha waku ũikare ũrĩa ũrenda mahinda ma marigĩrĩrio. Nĩngũkania thĩno ũhoi wa mĩhianano, nĩngũkania thĩno mawaganu, ndĩmamenyithie gũtirĩ Ngai ũngĩ tiga we. Na nĩkĩo tabarĩra ya mahoya ma hwaĩ-inĩ ĩhaha nĩ ũndũ waku we mũtwĩroreri. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ, na wĩ karibu sana thĩinĩ wa ũtungata-inĩ ũrĩa tũhetwo niĩ nawe nĩ Mwathani, nĩgetha tũmũtungatĩre, tũmũgocithie na tũmũtĩithie. Haha tũrĩrikaga mahoya-inĩ na oroho kiugo-inĩ kĩa Ngai, nĩ amu nĩ gũkorwo mahoya nĩ matũteithagia kũgĩa na ũgima mwega wa meciria na wa ngoro. Nĩ kũrĩ andũ momĩirwo nĩ ũthiũ wa Ngai, ona irio matingĩhoera hamwe, ona mahoya marara salama matingĩhoya hamwe. Ngathiĩ ahunjia mena thũmbĩ iria nene iria twĩkagĩra thaka ndune. Ũtheri wa tawa naguo ndũgacoka gũthera thĩinĩ waku onarĩ. Onaguo mũgambo wa mũhikania na wa mũhiki ndũgacoka kũiguo thĩinĩ waku onarĩ. Amu ahũri biacara aku nĩo mararĩ anene a thĩ, amu ndũrĩrĩ ciothe nĩ irahĩtithagio nĩ mĩthaiga yaku. Githĩ inyuĩ ti inyuĩ ciana iria ciagararaga watho na rũciaro rũhenanie? Ciana iria ciagararaga watho na rũciaro rũhenanie. Ũhoro wa maheni ũgatherema mũno, ũhoro wa waganu ũkaingĩha mũno. No ũyũ Ngai nĩetereire kuona, tondũ maandĩko maroiga njokererai na niĩ nĩngamũcokerera. Njokererai na niĩ nĩngamũcokerera. Nyitanagĩra na Archbishop John Githiri o amwambĩrĩrio nginyagia wa gatano wona ciahanda thaa 2 cia hwaĩ-inĩ. Twĩrute maya na mangĩ maingĩ nĩ o gũkũ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV, Murata wa Ngai. Eno nĩ Murata wa Ngai TV. Twakũnyihiria mũno nĩ tondũ we nĩwe gĩkeno gitũ na nĩwe thayũ witũ. Reke tũkwĩhoke we nĩgetha tũtwarane hamwe nawe. Reke tũkwĩhoke we nĩgetha Ngai kĩgongona kĩama ũtũhũthĩrie rũgendo rũrũ. Reke tũkwĩhoke we tondũ tũngĩkwĩhoka rũgendo-inĩ rũrũ no rũhũthe mũnene wa nene. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra we Ngai kĩgongona gĩtheru. Ũiyũirwo nĩ tha na ũtugi no kaiyũrwo nĩ ũhotani maũndũ-inĩ mothe. Nĩtwahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe ũtukũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩtwahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na wĩ mwĩhokeku. Nĩtwahoya ũtwarane hamwe na ithuĩ ũtũtherie na ũtwamũre na ũtũririkane nĩ tondũ twĩ wĩra wa moko maku. Rĩĩtwa rĩaku Ngai witũ kĩgongona kĩa matu-inĩ rĩrogocwo mũno. Rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Tũiga wĩ mũtheru hwaĩ-inĩ ũyũ wa mũthenya wa ũmũthĩ.
twiga wi mutheru Ngai kigongona kia matu-ini we ni ugocagwo guku thi guothe no kagocwo matu-ini Ngai kigongona kia matu-ini athuri aria 24 nacio mbenya iria imuoyo na araika matu-ini Ngai kigongona gio thingu no theru maturitie nyimbo tunui-ini twao makiuga hosana guthera kurathimwo niwe muru wa Daudi nducenjagia kana ukagaruruka na nduragio kiuria ni mundu nduragio irungo ni mundu ugiuka kuhingia na kuruta wira waku ritwa riaku rirotugira Jesu muru wa Ngai uria wi iguru muno we niwe muhuri wa mbeu uria munene wahurire mbeu uria ukwenda cikimera uria ukwenda ugicimenyerera uria ukwenda ni tondu we witagwo Ngai ni wega ni tondu wa urutani waku mahinda maria wari guku muhuro wa riua wainainagia athamaki ona ukainainia nginya thabatu iria andu mehokete na iria megwateire Ngai kigongona kia matu-ini kigongona gio thingu no theru mawatho ma undini maria megwateire ni mainainire Ngai kigongona kia matu-ini uthinjiri uria wari kuo ni wa uinainirie ni tondu nduragio kiuria ni mundu ukiharagania meciria ma mundu ukiharagania meciria ma mwiri na thakame ukiharagania magongona mothe mandira hugi ukiharagania magongona mothe ma uiti wa thakame ukiambwo mutharaba iguru ariwe ugituika gaturume keriri ritwa riaku rirotugira Jesu muru wa Ngai uria wi iguru muno ni ndakunenehia ndagika-ini no na ithaa riri ndakwira etikira gukorwo wi Ngai witu tabarira-ini no programu-ini no huthira ta kindu giaku kia wira ndatheria meciria ma andu aria turi nao thiini wa studio ndamaiga moko-ini maku Ngai kigongona kia matu-ini marithie umatungate no mamenyerere kigongona giki ni giaku mwathani ukanigetha uthamake thiini wakio roho wohinga muthamaki wa thamaki roho wothe utumagwo ni mundu na mucukani niguo ndiraregana naguo thiini wa ritwa ria Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno ni wega ni tondu wa kioneki giki ni wega ni tondu we ndwambagiriria wira ukuhotoma ndwambagiriria wira ukuhotwo wambagiriria wira ukuruta no rikie kiambiriria kia wira mwega niwe Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno we muthabibu uria mwega niwe utigagirira muthabibu ni wa handwo niwe utigagirira muthabibu ni wa mera niwe utigagirira muthabibu ni wa hihwo ndibei na niwe utigagirira thabibu na ndibei ni ciahuthirwo ni andu aria Ngai kigongona kia mawathiriirie makorwo makiria kuma muthabibu-ini ucio ritwa riaku rirotugira Jesu kigongona kia matu-ini we niwe muthamaki wa thamaki we niwe Ngai uria tukwenda muno we niwe Ngai uria tukuinamirira muno mahinda maya kuri na ugwati na kuri na mutino we niwe mutheria wa riera riri we niwe tukwihokana niwe twetereire kuona we niwe Ngai uhotani witu riera riri turahuthira ni riaku tondu korwo ni ria andu tungianathimirwo no ni thengio muthamaki wa thamaki tondu we niwe mwene riera ni thengio ni tondu we niwe ukuritheria we niwe ugutuma njitikirike riera-ini riri no ti mundu wina mwiri na thakame we niwe ukuhera biba riera-ini riri no ti mundu wina mwiri na thakame riera riri no rio rirahuthirwo ni ahoi mihianano riera riri no rio rirahuthirwo ni devil worshippers riera riri no rio rirahuthirwo ni gay na lesbianism riera riri no rio rirahuthirwo ni andu aria mainamagirira mihianano Ngai wakwa mwathani wakwa torio turaga muoyo ndaritheria na ndari amura na thakame ya Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno ngirihuthira kwaria kiugo giaku ngirihuthira kwaria nene waku ngirihuthira kwaria thamaki waku ngitikia hinya waku ni muingirira-ini riri no hotani waku ni muingirira-ini riri ndwaiguire kuhotanira ndungata na ngombo ya wira waku Danieli mahinda maria hingire kuria na kunyua thiku 21 ukimutumira muraika Mikaeli ukimwira ihoya riaku Danieli ni riigue o riria turirie maru na wenyihia uguo ihoya ria Danieli riaiguirwo thiku ya mbere nacio daimono cia muthamaki wa Persia ni ciehariirie nigetha ciohe na ihotomia ihoya ria Danieli Ngai kigongona kia daimono ciothe cia riera-ini we utumaga muraika wa mbara riera-ini rekereria araika aku a mbara moke na mahurane na muthamaki mothe maria mari riera-ini moke mahurane na muthamaki mothe ma nduma moke mahurane na mahinya mothe ma mucukani daimono ciothe cia mbururukaga kuma marima nicio ndiracokia marima matari gituri nicio ndiracokia marima-ini ma nduma nicio ndiraharagania na ngokirira ni thengio ni tondu wa uguuri uria utuhete ni thengio ni tondu wa revelation iria uhete ritwa riaku rirotugira no nene waku Ngai kigongona kia matu-ini ugutura tene na tene guku muhuro wa riua na kuu matu-ini ni thengio ni tondu we niwe murui mbara njorua we niwe murui mbara woma ni ukuruwira eroreri
aikari aitu ni ukumarũĩrĩra na ni ukumahotanĩra aria mari mabũrũri ma nanja aria mari bũrũri-inĩ witũ wa Kenya ni ukuhotanĩra Ngai kĩgongona kĩa andũ aku rũthĩrĩria wone bũrũri ũyũ moko-inĩ maku ndaũneana moko-inĩ maku Mwathani ngĩhera mehia ma athamaki aitu ngĩhera mehia ma atongoria aitu ngĩhera mehia ma andũ aku thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ũyũ wa Kenya ngĩkwĩra tũririkane Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ rekereria hinya waku Mwathani kuma gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa ũthingu na gĩa ũtheru na tondũ wĩ Ngai ũiguaga wĩ Ngai ũhoyagwo na akaheana wĩ Ngai ũthikagĩrĩria andũ ake hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ ndarũgama mwanya-inĩ na ithenya-inĩ nĩ tondũ wa bũrũri ũyũ kĩũmbe Ngai wakwa Mwathani wakwa we ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru ndarũgama mwanya-inĩ nĩ tondũ wa andũ aku arĩa marĩ bũrũri-inĩ ũyũ wa Kenya nĩ kũrĩ na ndũmĩrĩri nyingĩ tũnyitĩte andũ aingĩ nĩ matũrũthĩrĩirie mũno andũ aingĩ nĩ metereire kũigua kuma kũrĩ ithuĩ no nĩ wega tondũ na ithuĩ twetereire kũigua kuma kũrĩ we Musa ambataga kĩrĩma igũrũ ũkamũhe ũhoro akaharũrũkĩria ũhoro ũcio kũrĩ ciana cia Isiraeli akorwo nĩ mbara agĩraga kĩrĩma igũrũ gatagatĩ-inĩ gake na Mũmisiri ũguo nĩguo athiaga nage akorwo nĩ ciamagĩra kĩrĩma igũrũ nĩgetha morirũ moneke bũrũri wa Misiri ũguo nĩguo athiaga na ageka ndetigagĩra mũthamaki Firaũni ndetigagĩra Mũmisiri ũyũ ndetigagĩra mũhoi wa ndaimono ũyũ ndamwĩtigagĩra kwaringanaga na kĩrĩa wamũnengerera kĩrĩma igũrũ rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra we Jesu kĩgongona gĩtheru nĩ wega na ithuĩ kĩrĩa ũgũtũnengerera kĩrĩma igũrũ tũtigwĩtigĩra a Misiri tũtigwĩtigĩra ahoi mĩhianano kĩrĩa ũgũtwĩra tuge nĩkĩo kuga kĩrĩa ũgũtwĩra twaria nĩkĩo tũkwaria kĩrĩa ũgũtwĩra tuohore nĩkĩo tũkuohora kĩrĩa ũgũtwĩra twĩke nĩguo tũgwĩka nĩ tondũ rĩera rĩrĩ rĩ moko-inĩ maku ithuĩ twĩ moko-inĩ maku rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũno nĩ wega Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ wega nĩ tondũ wa mwĩhĩtwa ũrĩa twĩhĩtĩte nĩ wega nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa wambĩrĩirie thĩinĩ witũ nĩ wega Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ wĩra ũyũ nĩ ũkũgacĩra na nĩ ũkũrũgama na rĩrĩ mũthamaki wa thamaki bũrũri ũyũ wa Kenya ndũgamĩte mwanya-inĩ ithenya-inĩ rĩa bũrũri ũyũ Mwathani ngarũgama ithenya-inĩ igũrũ rĩa athamaki aitũ ngarũgama ithenya-inĩ igũrũ rĩa andũ aku a bũrũri wa Kenya kuma ũrĩa mũnene kinya ũrĩa mũnyinyi eheria gũcaya thĩinĩ witũ eheria gũcakaya thĩinĩ witũ eheria gũcakaya thĩinĩ witũ eheria gũcakaya mũthamaki eheria ruo rũrũ Mwathani nĩ tondũ marakara maku no maingĩ eheria ruo rũrũ Jehova hĩndĩ ya mathĩna mũthamaki-rĩ ndũkae kũroria ũthiũ waku na kũngĩ guoko gwaku tondũ kwĩ hinya ti kuonju nĩ kũhonokanagia magerio-inĩ-rĩ we Ngai mũthamaki wa thamaki caĩra ciana cia ngenge caĩra atumia ndigwa na athuri a ndigwa caĩra anake na airĩtu harĩa matarĩ methahia na ũhoi wa mĩhianano harĩa matarĩ methahia na andũ anja Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ we ũiyũrĩtwo nĩ ũtugi ndarũgama mwanya-inĩ ithenya-inĩ rĩa bũrũri ũyũ ũtũririkane no twĩke wega kona ciothe inya Mwathani kũrĩa itugĩ cia bũrũri ũyũ wa Kenya ikinyĩte Ngai wakwa mũthamaki wa thamaki hotanĩra bũrũri ũyũ tũiguĩrĩre tha nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya tũiguĩrĩre tha nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku harũrũka wĩke maũndũ ma kũgegania garũra meciria ma andũ aku garũra muonere wa andũ aku ũmenye nĩ ihinda mũthamaki rĩa gũthaithana na gũkwambararia mũno na gũgũtĩĩa mũno na gũgũkumia mamenye na mataũkwo nĩgetha Ngai kĩgongona gĩa ũthingu kĩgongona gĩa ũtheru mone ũkĩruta wĩra waku no kĩhotana Mikaya wa Imura nĩ kũirwo irirwo no kiugo gĩake nĩkĩo kĩarĩ na ũhotani nĩ kũrĩ na athĩnjĩri Ngai anene nĩ kũrĩ na anabii anene nĩ kũrĩ arĩa marahoywo kĩrĩra no Mikaya ndangĩoneka no tondũ we wĩ Ngai nĩwe ũĩ harĩa ũhithĩte Mikaya waku nĩ tondũ wa ũndũ ũrĩa ũgĩtũkorete rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra rĩtwa rĩaku rĩroneneha rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra nĩ ndakwĩnyihĩria mũno mũnene wa nene we mũthamaki wa thamaki we Ngai ũiyũirwo nĩ tha harũkia hinya na ũhotani waku we wĩ Ngai mũthemba ũrĩa mwega nĩ wega Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ndarigicĩria bũrũri ũyũ wĩ wothe na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno we gatũrũme karĩ riri we ũhotanaga thĩ ĩno yothe we wambirwo gũkĩgĩa nduma gũkĩgĩa gĩthingithia matioimire hau matetĩkĩtie na makĩruta ũira na tũnua twao makiuga ti itherũ ũyũ oima mũrũ wa Ngai rĩrĩa rĩkirie gũkua rĩrĩa ũrĩkĩtie kũingĩrio kaburi-inĩ
reu niguo matumurire tonua twao hoguo tiga monire ndumari tiga kwageire ithingithiari matingionire na matingĩiguire na matingĩaririe ati titherũ oima mũrũ wa Ngai nĩ thengio nĩ tondũ nĩ wĩkaga ũndũ wa gũtũma andũ makũmenye nĩ thengio nĩ tondũ thĩ ĩno yothe nĩ wĩkĩte ũndũ wa gũtũma thamaki makũinamĩrĩre wa gũtũma moige wĩ Ngai ngari citũ tũcigĩte parking manyũmba maitũ tũtiracera thĩinĩ wamo mĩgũnda itũ ya ngano tũtiramĩcerera mĩgũnda itũ ya mbembe tũtiramĩcerera tũtiranĩtie macembe tũkamacokia mothe thito cabi cia ngari tũkaiga cabi cia manyũmba tũkaiga nĩgetha tuone hinya nonene waku ndege cigĩtwo maparking we Ngai mũthamaki wa thamaki thĩ yothe nĩ menyete wĩ Ngai thĩ yothe nĩ menyete wĩ Ngai thĩ ĩno yothe nĩ menyete wĩ Ngai nĩ ndakũnenehia mũno nĩ ndakũgoca mũno nĩ wega Ngai kĩgongona kĩama nĩ tondũ wa ũguo ũrĩa ũtũhete nĩ wega nĩ tondũ wa kwaria kũrĩa warĩtie nĩ ũnjarĩirie na ũhoro mũritũ nĩ wega Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ndarũgama mwanya-inĩ na ithenya-inĩ ngĩkwĩra ũririkane andũ aku ngĩthaithanĩrĩra andũ aku ngĩkwĩra nĩ sorry nĩ tondũ nĩ ithuĩ twĩhĩtie tũkoina maathani maku 10 tũkagerera njĩra itangĩgũgocithia tũgeka maũndũ marĩ magigi Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ ithuĩ twĩhĩtie tũkoina njĩra ciaku tũgeka maũndũ ma mwĩtĩo tũgeka maũndũ ma kwĩgana tũgeka maũndũ marĩ na ũhinga no nĩ tũherete maya mothe mwathani mĩhianano ya nambarara bũrũri ũyũ athamaki makĩyonagĩra thakame ya na itĩka ya ciana athamaki makĩyonagĩra kwanagia na ikuũ nyingĩ nginya cia mwaki wa maguta athamaki makĩyonagĩra no matituĩrie kĩrĩra kũrĩ athĩnjĩri Ngai aku kũrĩ arabi aku nĩ thengio mũthamaki wa thamaki hona rĩu ngoro ciao no nyũmũ tondũ nĩ marĩ na hinya wa mandagĩtarĩ nĩ marĩ na ũũgĩ wa mandagĩtarĩ nĩ marĩ na hinya na ũtaũku nĩ kũrĩ kũrĩa gwethetwo gwa kũiga arĩa arwaru no gũtirĩ kũrethwo gwa kũrũgamia kĩgongona gĩaku nĩ ndagũtĩa na ndakwĩnyihĩria tondũ ũgũtigĩrĩra kĩgongona gĩaku nĩ kĩarũgama ũgũtigĩrĩra wĩra waku nĩ warũgama nĩ tũhang'ĩte na njĩra nyingĩ nĩ tũigĩte irio thito nĩ tũigĩte irio makũmbĩ nĩ twĩhaĩire mwathani no rĩrĩ Ngai kĩgongona gĩtheru gũtirĩ kĩndũ mũthamaki ethete kũrĩa gũgũthio kũhoerwo kũrĩa gũgũthio gwĩtanwo nĩgetha igongona rĩrutwo rĩa kwĩnyihĩria Ngai ũyũ Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga rĩu marĩ ona kahinya kanini rĩu marĩ ona kaũgĩ kanini no nĩ ngũgũtĩa Ngai wa igũrũ tondũ no kwĩrorera ũrerorera maprofesa marĩ wabici makĩina ũgĩ wamo rĩ we no gũtheka ũratheka we no gũtheka ũratheka nĩ ndagũtĩa Ngai wa igũrũ ũgĩ waku tũtingĩũiganania na ũgĩ wa mandagĩtarĩ ma mũhuro wa riũa ũmenyo waku tũtingĩũiganania na andũ arĩa mohĩgĩrĩire maũndũ-inĩ no nĩ ndakwĩnyihĩria mũno ngĩmenya we nĩwe Ngai witũ we nĩwe hinya witũ we nĩwe rĩũrĩro ritũ nĩ thengio Ngai we ũiyũirwo nĩ tha nĩ thengio Ngai we ũiyũirwo nĩ ũtugi nĩ thengio we Ngai ũiyũirwo nĩ ũriri riri waku nĩguo ndetia hinya waku nĩguo ndetia na ndahoya ũhithe thakame-inĩ ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno ndahoya ndikae kuonekana nĩ ndaimono cia rĩera-inĩ nĩ maroho marĩa maragũraga mahinya marĩa mamakagia thamaki mahinya marĩa mamakagia andũ aku Jehova mũthamaki wa thamaki we Ngai ũiyũirwo nĩ tha hĩtĩkĩra kũhitha guoko-inĩ gwaku harĩa itangĩkinyĩrĩka nĩ thũ no rĩa ũnjĩrĩte ndũgame ithenya-inĩ rĩa bũrũri ũyũ mwathani ũrĩa ũkũhotithia nĩguo ngwĩka ũrĩa ũgwathana nĩguo ngwĩka ũrĩa ũkũnjĩra njuge nĩguo nguga na tondũ nĩ ũrĩ hinya mwathani ndahoya roho wa ũũgĩ ndahoya roho wa ũtaũku ndahoya roho wa ũmenyo na tondũ nĩ ũrĩ tha mũthamaki ĩka maũndũ manene twanarũgama na bũrũri ũyũ tũkona ũkĩhotana twanaria maũndũ bũrũri ũyũ tũkona makĩhinga wana tũguũrĩria maũndũ me thĩinĩ magoka makahinga mwathani twĩroreire na maitho maitũ nĩ ngatho we Ngai tondũ na rĩu ndũtũhithĩte ndundu nĩ thengio mũthamaki wa thamaki nĩ thengio we Ngai ũiyũirwo nĩ tha nĩ ndĩramenya kũrĩ o ũndũ ũgwĩka rĩrĩa ũronire gĩkuũ kĩa Lazaro ũrĩ bũrũri wa Bethania ũrerire arutwo aku nĩ tumagarei nĩ tondũ Lazaro nĩ akomete toro no kĩrĩrĩ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ rĩrĩa ũrakinyire itũũra
itũra rĩu arutwo matiramenyaga nĩ toro ũrĩkũ urakometwo nĩ mũrataguo no rĩrĩ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ũrakorire gũgĩcakaywo bũrũri ũyũ nĩ ũracakaywo bũrũri ũyũ nĩ ũrarĩrwo bũrũri ũyũ wĩna ruo no nĩ ũrerire Mariamu na arĩa othe maramũrigicĩirie na arĩa othe marokĩte gũcakaya atĩ we nĩwe muoyo na nĩwe kũriũka na gũtirĩ ũgũkinya gwa ithe witũ atagereire harĩwe we muoyo wa gũtũũra we muoyo wa gũtũũra heana muoyo bũrũri-inĩ ũyũ heana hinya bũrũri-inĩ ũyũ nĩ tondũ we wĩtagwo Ngai nĩ tondũ we wĩtagwo iguano we Ngai ũheanaga riri we ũriũkanagia nĩ ndagũtĩĩa na ndagũkumia nĩ ndakũnenehia mũno tondũ nĩ ũkũriũkia kĩrĩa gĩkuĩte nĩ ũkwarahũra kĩrĩa gĩkomete gũtiramakania kana nĩ kĩnungĩte we ndũiguaga thithi na ndũragio kĩũria nĩ mũndũ harĩa maracakaya maritharĩ mahe ũguũrio na nĩ waririe kiugo kĩritũ atĩ githĩ ndikwĩrire wĩtĩkie atĩ mũrũ wa nyũkwa nĩ arĩũkĩra rĩngĩ githĩ ndikwĩrire wĩtĩkie atĩ we nĩwe muoyo atĩ niĩ nĩ niĩ muoyo Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ twetĩkia we nĩwe muoyo we nĩwe ũhotani we nĩwe kiugo kĩa ma we nĩwe kiugo gĩa ũtũũrania twĩ moko-inĩ maku ũtukũ-inĩ wa ũmũthĩ tũgĩkwĩra nĩ thengiũ maũndũ-inĩ mothe nĩ thengiũ Jesu kĩgongona gĩa ũthingu nĩ thengiũ Jesu kĩgongona gĩa ũtheru we nĩwe muoyo we nĩwe kũriũka we nĩwe ũgitĩri na ũgitĩri waku nĩ mwega ũgitĩri waku nĩ ũmenyereri waku nĩ mwega moko maku moĩ kũharagania nĩ moĩ gũtira wega nĩ moĩ gũtungumania nĩ moĩ gũtira wega maya moko nĩmo twerirĩria gũkorwo twĩ moko-inĩ maku moko matheru moko matarĩ ũhinga moko matahana mathamaki a thĩ moko matahana ma andũ a thĩ moko moĩ kũbacĩrĩra moko moĩ kũmenyerera rungu rwa ithagu rĩaku-rĩ nĩho tũgũikara mũthamaki mũthĩnjĩri wa thĩnjĩri mũnene wa nene tũhe roho wa ũgĩ na ũtaũku. Eno nĩ Mũrata wa Ngai TV. Mwaka wa kũririkanwo nĩ ũkinyĩte ciana cia wĩtĩkio ihũro-inĩ thayũ. Mwaka wa kũririkanwo nĩ ũkinyĩte Ngai acenjanie kĩeha agĩtue gĩkeno gitũ. Nake Ngai akĩarĩria Kurusu akĩmwĩra nĩ ngũthiĩ mbere yaku nĩgetha kũrĩa kwĩna irĩma thiĩ ngĩkwaraganagĩria. Na nĩkĩo tarĩki 6 mweri-inĩ wa kerĩ mwaka-inĩ ũyũ wa 2026 tũrakũnyita ũgeni kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ itũra rĩa Ngomongo ĩrĩa ĩ located Marũrũi. Ũgoka tũnyitanĩre hamwe nawe igongona-inĩ rĩa mahoya maitũ ma o mweri kũrĩa tũgakorwo tũgĩtongorio nĩ our Archbishop John Gĩthirĩ. Nĩ ũgoka nĩgetha tũrathimwo twĩ hamwe. Wĩ mwega mwĩroreri wa Mũrata wa Ngai TV. Niĩ njĩtagwo Archbishop John Gĩthirĩ wa makanitha marĩa ndeithĩtio nĩ Ngai gũkorwo ngĩmarĩithia na ngĩmarora ma Theophilus Church thĩ yothe handũ ya rũma. Ngoragwo kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ ũngĩenda kũnyona mũthenya wa Thursday kuma thaa 2 cia rũcinĩ nginya mathaa marĩa Ngai ekũhotithia. Na every Sunday thomaga thĩinĩ wa kanitha-inĩ witũ wa Njatha-inĩ Theophilus Church. Ũngĩũka na ibataro nĩ tũkũhoya hamwe twĩtĩkie Ngai hamwe na tũiguĩrĩrwo tha hamwe nĩ Ngai. Ũka tũnyitanĩre hamwe nawe ũtungata-inĩ ũrĩa Ngai witũ arekereirie wa mahinda maya tũrĩ. Ngai akũrathime ũkĩnyitanĩra na niĩ thĩinĩ wa Theophilus Church itũra rĩa Njatha-inĩ. Ngai akũrathime na agũtũrie wega-inĩ wake. Bye bye. God bless you. Hihi nĩ wĩharĩirie kũigua ciĩgiĩ ũteti ũkĩnyitanĩra na kanitha? Ngai arogũteithia. Mungu akusaidie. Ũconokere wĩra wa Ngai. Waipikie kazi ya Bwana. Utige kunyararithia wĩra wa Ngai. Waache kufanya kazi ya Mungu idharauliwe. Ugatĩri tiga kũgayania wĩra wa Ngai. Kiwa mtumishi waacha kugawanisha kazi ya Bwana. Wĩra wa Ngai. Aipikia kazi ya Bwana. Na wĩtherie. Na ujitakase.
We have counted one too many, but this is now a wrong number. Kenyitanire na ithuĩ gũkũ kwa Mũrata wa Ngai TV thaa 2 cia ũtukũ mũthenya wa Kiumia tabarĩra-inĩ ya Nguru Ngai-nĩ. Nimesikia mmemwambia Stephen ya kwamba kulia, kushoto, mbele na nyuma lazima usimame rais. Lakini unajua hata mimi niliambiwa hivyo. This fight belongs to the Lord. He brought us here. He brought us here. You cannot call out somebody for the wrong and then you are committing the wrong yourself. Gĩkururĩre karenda yaku tukanyitanagĩra na tukamenyaga harĩa twerekeire tũrĩ ta bũrũri. Mũndũ ũtaumagaraga augaga no nyina ũĩ kũruga na nĩkĩo niĩ Matwa Ndung'u and I, Chef Edward Bing'ori, tũrĩkũrehagĩra tabarĩra ya Rwĩga kwa Mũrata, whereby tutakufunza kupika various types of meals regarding to breakfast, lunch and dinner. Ti kũngĩ nĩ gũkũ kwa Mũrata wa Ngai TV kuga na gwĩka. Tũgacoka tũkongerera atĩ gĩtũngũrũ to gĩtũngũrũ nĩ mũkarangĩre. Ndakwambararia tondu wi Ngai, ndakunenehia ni tondu wi munene na wi muthamaki wa thamaki. We niwe Ngai uria uturaga muoyo, na we niwe Ngai uria utacenjagia na utagarurukaga. Waturire na Isiraeli weru-ini kuma ukombo-ini ukimarĩithia ni tondu ni wamendete, ukimatuga ni tondu ni wamendete. Niĩ na niĩ rũcinĩ rũrũ ndakwambararia ni tondu wa ũtugi waku, ndagũtũgĩria ni tondu wa tha ciaku, ndakunenehia ni tondu wa ũnene waku. Nĩ ndagũcokeria ngatho kuma ũriku-inĩ wa ngoro ĩno yakwa, ndagũcokeria ngatho ndĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ Mwathani, ndagũcokeria ngatho ni tondu wa mawĩko maku. Na ndoiga gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe na gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku. We niwe ngũtũrĩra na niwe ngũtũra njugĩte wĩ mũtheru. Nĩ thengiũ Jesũ kĩgongona kĩa ma we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru nĩ tondu wa hinya na ũtorania waku. Nĩ ũtoretie thĩ ĩno na ũgatoria matu-inĩ nĩ tondu wa ũthamaki waku, tondu nĩ wa gũkũ thĩ guothe na kũu matu-inĩ. Ndaimono itirĩ kanya ingĩona ga gũthamaka. Saitani ndarĩ kĩndũ angĩona nĩ tondu nĩ mũici na nĩ mũragani. Ndarĩ ũndũ atariĩ na ndarĩ ũndũ ahana na ndarĩ ũndũ angĩhota gwĩkĩra andũ. Rĩtwa rĩa Jesũ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno rĩrotũgĩra. Ndatigithũkania andũ aya na roho wa kũhenio nĩ Saitani. Twetigithũkania na roho wothe wa kwanangwo nĩ ndaimono. Twetigithũkania na roho wothe wa ndamathia. Twetigithũkania na roho wothe wa mũcukani. Saitani ndarĩ na hinya mĩĩrĩ-inĩ ĩno itũ. Saitani ndarĩ na hinya mĩciĩ-inĩ itũ. Saitani ndũrĩ na hinya mawĩra-inĩ maitũ. Saitani ndũrĩ na hinya riumagarĩro-inĩ ritũ na ihũndũkĩro-inĩ ritũ. Tũrĩagitĩre nĩ thakame theru ya Gatũrũme. Tũrĩatherie nĩ thakame theru ya Gatũrũme. Tũrĩirigĩre na rũirigo rwega rwa mwaki wa Roho Mũtheru. Jesũ mũthamaki wa thamaki nĩkĩo twakũinamĩrĩra na tũiga wĩ mũtheru. Ndaria ũtugi wa Ngai igũrũ rĩa kĩrĩndĩ gĩkĩ, arĩa tũgomanĩte mũthenya wa ũmũthĩ mũrĩithi mwega, tũrĩ thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ĩno. Arĩa maranjĩrorera na arĩa marathikĩrĩria marĩ kwao mĩciĩ me guoko-inĩ gwaku. Ndetĩkia wĩ Ngai ũhotanaga. Rũcinĩ rũrũ twainamĩrĩria mothiũ maitũ tuoiga wĩ mũtheru Ngai. Tuoiga wĩ mũtheru, wĩ mũtheru, wĩ mũtheru.
we Ngai utacenjagia no tagarũrũkaga tuiga wi mutheru we Ngai ũrĩithagia andũ aku tuiga wi mutheru twahoya gũtherio niwe na thakame ĩno ya gatũrũme ĩno ĩtigĩrĩtwo nĩ Saitani na ĩgetigĩrwo nĩ ndamathia neno ĩtigĩrĩtwo nĩ mũcukani igũrũ riothe nĩ rĩa confirmire na rĩkiuga nĩ tũrĩtoragia ndamathia na ũndũ wa hinya wa thakame ya gatũrũme nĩ tũrĩtoragia ndamathia na ũndũ wa ũira wa tũnua twitũ ũguo nĩ tũmenyete wĩ Ngai na nĩ menyete wĩ mutheru Ngai ndakwambararia rũcinĩ rũrũ Ngai ngĩkwĩra nĩ thengio nĩ tondũ wa ũgitĩri na ũhotani waku ngĩkwĩra nĩ thengio nĩ tondũ wa thayũ na gĩkeno iria ũrekereirie kĩgongona-inĩ nĩ thengio mũrĩithi mwega nĩ tondũ kwana rũo mbara no kahotana nĩ thengio mũrĩithi mwega tondũ wanatũtongoria na ũgakorwo rĩ Ngai witũ nĩ thengio Jesu kĩgongona kĩama tondũ mĩrĩ ĩno ona yanakorwo na ruo no gathengia ruo ũkamĩhonia ũguo ti itherũ nĩ tuonete we wĩ Ngai hamwe na ithuĩ ndakwambararia rũcinĩ rũrũ Mwathani ndakwĩra wĩ mutheru na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe ndakũnenehia mũno igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi aya Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ marũgamaga mwanya-inĩ ndagĩka na ithaa na mũthenya na matukũ na mĩeri ona mĩaka matarĩ manoga na matarĩ mairio ngoro nĩ kĩgongona gĩkĩ ona matarĩ maga thayũ nĩ kĩgongona gĩkĩ ona matarĩ manoga mũrĩithi mwega ndacokia ngatho nĩ tondũ wa athuri aya na atumia na anake na airĩtu Jehova ayo thurĩte na ũkamũra mahinda ma marigĩrĩrio ũmathurĩte na ũkamehokera kĩgongona gĩkĩ Ngai nĩ tondũ nĩ ũmoĩ na marĩtwa mao ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ arĩa marĩ aitũ arĩa manyitagĩrĩra wĩra ũyũ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ arĩa thurĩte na ũkamũra na ũgatua itugĩ me guoko-inĩ gwaku Jehova Ngai kĩgongona kĩa madamaiga harĩwe mũrĩithi mwega ona Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ahoire arĩa marĩ ake akiuga ndakũhoya matũragie no maikaragie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu na niĩ ndakũhoya ũikarie athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana aya itugĩ cia wĩra waku arĩa manyitagĩrĩra wĩra ũyũ kĩbetha na kĩmahoya nĩ aku Jehova Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ we nĩwe ũmoĩ maikaragie no magitagĩre no mamenyagĩrĩre twaranaga nao mũthenya no ũtukũ nĩ tondũ we wĩtagwo Ngai Jehova mũrĩithi mwega marĩithie Jehova Ngai wa igũrũ maririkane ririkana athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi aya marĩ na maruo nĩ tondũ wa mĩĩrĩ ĩno ĩrwaraga ndaria kũhona igũrũ rĩao arĩa marĩ mĩciĩ-inĩ na arĩa marĩ mathibitarĩ-inĩ arĩa mohetwo nĩ ndaimono rũcinĩ rũrũ ndoiga nĩ mohorwo arĩa maranyarirwo nĩ Saitani Jehova Jire ndaria thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba-inĩ ndwari na mĩrimũ ĩrĩa ĩnyitĩte andũ aya Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ ndamĩthengia na ndamĩnina biũ nĩ ũrĩ ũhoti mũnene ũrĩa ũrekagĩrĩria kĩgongona-inĩ gĩaku nĩ ũrĩ hinya mũingĩ ona nĩ ũrĩ ũhotani ũrĩa ũhotanaga naguo ti itherũ we wĩ Ngai ti itherũ we wĩ mũrĩithi mwega nĩ ndakwambararia mũno na ndakũgoca we ũtarĩ hĩndĩ ũcenjagia ona ũtarĩ hĩndĩ ũgarũrũkaga nĩ ndagũtũgĩria mũno na ndagwĩtigĩra mũno we Ngai witũ we Ngai wa igũrũ nĩ thengio Jesu kĩgongona kĩa ma rũwĩrĩra wĩra ũyũ wa Theophilus TV mũrata wa Ngai rũwĩrĩra wĩra ũyũ wa Theophilus Media Limited rũwĩrĩra na ũhotanĩre kanitha waku wa Theophilus Church ũyũ nĩ mũrata guo mũmenyerere nĩ tondũ wa ndũgũ ĩrĩa mũrĩ nayo na ndũgũ ĩrĩa mwatũrĩte nayo rĩrĩa Jesu Kristo wahunjagia mũhuro wa riũa rĩu ũhunjagia umĩte kaburi-inĩ wĩ mũthamaki rĩrĩa wokĩte no nabii nĩ watũtigĩire guo no kĩũtigĩra atũmwo Jesu kĩgongona kĩama no kĩhanda kanitha mũtheru moko-inĩ ma atũmwo no kiuga gĩtina-inĩ gĩa atũmwo na nabii nĩho ũhoro ũriumaga na nĩho rĩonekaga rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra mũno rĩtwa rĩa Jesu witũ rĩrotũgĩra mũno wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga kanitha ũyũ ndaũiga moko-inĩ maku Theophilus Church ndahanda mbeũ njega ya ũtũmwo na ũnabii ndahanda mbeũ ya ũrutani kĩgongona-inĩ gĩkĩ
Theophilus Media Limited moko-inĩ maku ndameirigĩra na rũirigo rwega rwa mwaki wa roho mũtheru na thakame ya Jesu Kristo. Ici nĩ itugĩ igĩrĩ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ iria irũthĩrĩirio nĩ thĩ ĩno yothe na irũthĩrĩirio nĩ andũ aku. Tũhe ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, na ndũkanareke bacanie wĩra ũyũ nĩ tondũ wa thĩ ĩno ũrĩa ĩtariĩ na ũrĩa ĩhana. Ndũkanareke njage gũtirĩrĩra wĩra waku nĩ tondũ wĩ mũtheru na wĩ mũthingu. Naguo ũũgĩ na ũtaũku wa maũndũ nĩguo ndeĩtĩria kĩgongona-inĩ gĩkĩ, na nĩguo ndetĩria athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Arĩa mohetwo nĩ mohorwo, arĩa maranyamarĩka nĩ manyamarũrwo, arĩa hinyaru nĩ mekĩrwo hinya, ona arĩa maratangĩka Ngai kĩgongona kĩama nĩ wamaririkana. Arĩa mahurunjĩtwo Jehova macokanĩrĩrie, arĩa maharaganĩtio Jehova nĩ tũkũmacokanĩrĩria. Moko maku nĩ mega na nĩ matheru, guoko gwaku kwĩ hinya ti kuonju we Ngai wa igũrũ. Nĩ kũĩ kũhonokania magerio-inĩ ma mĩthemba yothe. Nĩ thengio Ngai. Nĩ kũrĩ andũ marĩ na maruo nĩ tondũ wa indo ciao matunyĩtwo, macokerie Mwathani. Nĩ kũrĩ andũ marĩ na mathirĩ manene, tũrĩhĩre mathirĩ mũrĩithi mwega nĩ tondũ we nĩwe Ngai witũ. Tũhotanĩre Ngai kĩgongona kĩama. Ndũkareke tunwo thimo nĩ Akalidei na Ahumenayo ona andũ arĩa matũthũire, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo mũthamaki wa thamaki. Wĩ Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Ndanegera na ciana citũ moko-inĩ maku Mwathani. Saitani nĩ aciĩhĩtĩire, cianake na cia airĩtu me moko-inĩ maku. Twamathara ũgwati-inĩ mũnene wa gĩkuũ, twamathara ũgwati-inĩ mũnene wa kũninĩrwo wanake wao na ũirĩtu wao. Twamatigithũkania na mbara cia mũhuro wa riũa iria Saitani ehĩtĩte nĩ tondũ wa young generation. Ndoiga me moko-inĩ maku Ngai. Marĩithie no mamenyerere no matungate, matoranĩrie nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Twĩ moko-inĩ maku we Ngai wa igũrũ, we ũtarĩ hĩndĩ ũcenjagia ona kana ũkagarũrũka. Tweiga harĩ we Mwathani tũĩ nĩ ũgũtũrĩithia na nĩ ũgũtũmenyerera. Wega waku Ngai wakwa reke ũtũigane. Twĩ thĩinĩ wa itũũra rĩrĩ rĩa Mũnjeme Gathanjĩ, ndĩrĩtheretie na ngarĩamũra na thakame theru ya Gatũrũme, na ngarĩtigithũkania na ũhoi wothe wa ndamathia, ngarĩtigithũkania na cioho ciothe cia Saitani, arĩa moimagaraga mũthenya na ũtukũ nĩgetha marongorie ngai cia Baali. Tũtirĩ ngwatanĩro nao ithuĩ, no mahonoka na makumbũra na moiga wĩ Ngai Jehova, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Nĩ wega Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, kũrĩa guothe marangarangaga ũtukũ, kũrĩa guothe macemaga ũtukũ, kũrĩa guothe mathiũrũrũkaga ũtukũ. Jehova ndagũtheria na ndakwamũra na thakame theru ya Gatũrũme. Ndamahũra na ũtumumu wa kiugo gĩaku rĩrĩa megũtua gũthiũrũrũka matũũra maya manyitĩrwo kũrĩa marĩ, na tondũ nĩ ũrĩ tha wĩgocithie na wĩonanie. Hinya wothe wohoi wa mĩhianano itũũra rĩrĩ ndĩwagithĩtie hinya na ngawerekeria kusimu. Thĩna wothe ũrĩa wathĩrĩirio itũũra rĩrĩ ndĩwagithĩtie hinya na ngawerekeria kusimu. Ngai wakwa Mwathani wakwa, thamaka wohore anake na airĩtu a itũũra rĩrĩ, ohora athuri na atumia ona ciana nyinyi, mohore nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Nĩ wega Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ tondũ nĩ tũĩ nĩ ũgwĩka ũguo. Twetiganĩria harĩ we tũmenyete we nĩwe Ngai witũ, na we nĩwe thayũ witũ, na nĩwe gĩkeno gitũ, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Hallelujah. Ngeithi nyingĩ kuma kanitha-inĩ wa Theophilus Church itũũra rĩa Njatha-inĩ. Gũkwĩra nĩ wega nĩ tondũ wa ũnyitanĩri waku mahoya mau mahĩtũkĩte ma o mweri. Ihinda-inĩ rĩrĩ twĩna gĩkeno tũgĩgwĩtĩra mahoya ma mweri 6 mweri wa kerĩ mwaka-inĩ ũyũ. Gũka gwaku nĩ gũgakenererwo mũno. Tugakorwo tũgĩtongorio nĩ ndungata ya Ngai Archbishop John Gĩthirĩ, na muoroto wa mahoya maya nĩ kũigua mũgambo wa Ngai. Ũgĩũka itũũra rĩa Njatha-inĩ
umite na mwena wa rugongo na mwena wa kianda woka ni ukaigirwo wi Maroroi Northern Bypass uge woigirwo Ngomongo na hau Ngomongo hena Garana Energies vareo niyo ukwambata nayo ikurehe nginya kanitha-ini wa Theophilus Church. Ona o undu umwe umite na mwena wa rugongo, ona umite na mwena wa tauni ukahaimba ngari uigirwo Githurai 45 na woe tuk igakurehe o murango-ini wa kanitha. Guka gwaku ni gugakenererwo muno. Ngai akurathime. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Ukiri mwega hwaini wa muthenya wa umuthi. Wiho na wina thayu wa Ngai na wina gikeno kia Ngai. Nie ndiho na ndina thayu wa Mwathani na ndina gikeno kia Ngai na ndina hinya wa Ngai witũ na ngakena ni kumenya ni ihinda hetwo na ngagikira Ngai ni thengio ni kuhe ihinda riu ria tuge Jesu ni Mwathani. Tanjira kana ni uri weciria uhoro wa ihinda riria uhetwo. Mwathani arogocwo. Ngai witũ ni mwihokeku na Ngai witũ ni muigua tha na Ngai witũ ni ari hinya muingi. Ngai witũ ni mwihokeku. Umuthi ndaingira na murata wa Ngai. Tuingira na murata wa Ngai umuthi nitumekagira kambeni nigetha tuthie na mbere. Nitwikagira murata wa Ngai kambeni TV na ina maundu maingi mega nigetha subscribers magakiongerereka na tukaraikio hau murata-ini wa Ngai. Taingira hau murata-ini wa Ngai umuthi ni Friday ona tutire na ihenya. Kei tuhoe. Ngai wi mwagiriru na wi muthingu na Ngai ni uri hinya ona ni uri uhoti. Ndakwambararia muno na ndagutia na ndagukumia na ndakugoca ni tondu wa hinya waku. Ritwa riaku rirwambarara na ritwa riaku rironeneha. Ni thengio ni tha ciaku, ni thengio ni utugi waku. Ndaria kirathimo iguru ria studio no kigongona-ini giki giaku githeru. Ndaria kirathimo iguru ria athuri na atumia na anake na airitu ona ciana nyinyi. Ndaria kirathimo iguru riao aria turanyitanira nao mahoi-ini ma hwaini aria kwa wari muthenya ithuĩ gwitũ ari utuku na kungi kwao no utuku. Ndagika-ini no na ithaa riri Mwathani ririkana andu aku no marathime. Tugithie na mbere na guthoma ibuku ritu ria Ezekieli twahoya roho wa ugi, roho wa umenyo, roho wa utauku. Turi thiini wa Ezekieli 12 Ngai tuhe ugi uria umanaga na kuri roho mutheru tondu niwe utwitwo murori witu na niwe utwitwo mwarimu witu. Roho wa Ngai ni thengio ni gwitikira guturuta ona ni gwitikira gututhomithia ona ni gwitikira gutwarana hamwe na ithuĩ. Ritwa riaku rirogocwo, ritwa riaku rironeneha. Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mutheru, ngwatanĩro yanyu ni tukenagia tondu muturaga mwendanĩte na gutiri ucambagia uria ungi, gutiri ukagirira uria ungi, gutiri uthiagira uria ungi. Ni thengio utatu mutheru. Ndeiga moko-ini manyu menyete inyuĩ nĩ inyuĩ thayu witũ na gĩkeno gitũ na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo
Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Mwaka wa kũririkanwo nĩ ũkinyĩte, ciana cia wĩtĩkio ihũro-inĩ thayũ. Mwaka wa kũririkanwo nĩ ũkinyĩte, Ngai acenjanie kĩeha agĩtue gĩkeno gitũ. Nake Ngai akĩarĩria Kurusu akĩmwĩra nĩ ngũthiĩ mbere yaku nĩgetha kũrĩa kwĩna irĩma thiĩ ngĩkwaraganagĩria. Na nĩkĩo tarĩki 6 mweri-inĩ wa kerĩ mwaka-inĩ ũyũ wa 2026 tũrakũnyita ũgeni kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ itũra rĩa Ngomongo ĩrĩa ĩ located Marũrũi. Ũgoka tũnyitanĩre hamwe nawe igongona-inĩ rĩa mahoya maitũ ma o mweri kũrĩa tũgakorwo tũgĩtongorio nĩ our Archbishop John Gĩthirĩ. Nĩ ũgoka nĩgetha tũrathimwo twĩ hamwe. Hallelujah. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Tũraririkanio ũhoro wa mahoya ma mweri kũrĩa Njatha-inĩ, monthly prayers, na nĩgetha tũigue kiugo kĩa Ngai na mũgambo wa Ngai. Na nĩ ũhoro mũritũ no nĩ ũhoro mũhũthũ ũngĩwathĩkĩra. Na ndakwĩra niĩ ndĩ raini-inĩ ya mũrata wa Ngai. Ũmũthĩ ndoiga tũthomere gũkũ arĩa mekũhota gũthama, tondũ ona tũrĩ ithama-inĩ gĩthamei mũke na gũkũ ũmũthĩ. Na nĩ wega nĩ tondũ wa hinya wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Thayũ na ũtugi wa Ngai nĩ mũingĩ, na thayũ na hinya wa Ngai nĩ mũingĩ. Bwana asifiwe sana. Tũrĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekieli 12, no nyende kũigua kuma kũrĩ we ũrĩa ũngĩtarĩria ũhoro wa Ezekieli 12 ũrĩa tũthomete, na nĩ kĩgeranio-inĩ tũrĩ. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ arĩ tha. No nyende kũigua ũrĩa we ũiguĩte, ũrĩa ũnyitĩte, ũrĩa ũthomete, nĩgetha tũthiĩ na mbere ndĩmũtarĩrie mawoni ma andũ, tondũ andũ mena mawoni tofauti, no andũ nĩ mateithĩtio na ũhoro mũriku mũno nĩ Ngai. Na niĩ ndimũiraga na ndimũhũthagia na ndimũnyararaga. Tũranyitanĩra. Ndimũiraga, ndimũnyararaga na ndimũhũthagia. Na nĩ kũrĩ maũndũ mũthomithagia na ngathoma na nganyita na ngataũkwo, tondũ komenti cianyu inbox-inĩ yakwa na audio iria mũndũ magira nĩ ndĩcithikagĩrĩria, na onoko ndirĩkĩtie gũthikĩrĩria ciothe to nĩ nyingĩ, no ngũcithikĩrĩria. Na nĩ harĩ ũndũ ũmwe itareka. Ndiramũira, ndiramũhũthia na ndiramũnyarara.
na mwina revelation ndito muno ya kiugo kia Ngai, mwina uge muingi muno wa kiugo kia Ngai, na nyongerere riri mwina gukiririria kunene muno uhoro-ini wa uthamaki wa Ngai, na mwina gweterera kunene muno uthamaki-ini wa Ngai. Maundu macio mwinamo. Bwana asifiwe sana. Maundu macio mwinamo. Na Ngai akiuga turi agima, ni tondu Ngai ni erorete akona ni tukuhota guthama wana-ini, ni tugwithamia urimu-ini, tondu na gugithamwo mwana ni gukua kuagwo. Tau ni hego rugano muthuri ugwitwo ithe wa Nding'uri, my brother uria mukuru, ni aheaga rugano rwa mami wao riri oraga akikua indo cia thama cia kura oime kwa Nding'uri acoke kwao. Ni ang'urika ithira ndari itheru. My brother njiraga niwe wari munyinyi na wari na mieri 3 ndagukuite uguo, ni akira miaka 3 ndagukuite uguo na bagi guku tukeragwo twathi gucera, ona matiamenyaga atumia ni moraga. Ni kugiaga na ihinda ria thama. No thama iria ndirenda kwaria uhoro wayo kiria gituma ndehe uhoro ucio ti thama ya mutumia kuma kwi muthuri kana muthuri kuma kwi mutumia, iria andu aingi marakenerera muno na andu aingi aria maragu support ukamenya mari o gwa athuri ao na angi mari o gwa atumia ao. Ni kuri thama ya kuingata mwana wene, neyo ni hari mundu gwetire hanini anjira Bishop witu ndaguthaitha ni ndathamire December, no ni guthamithio ndathamithirio ni in-laws ati ni kuingatirwo ni andu akwa muthuri tondu ni etirwo ni nyina wa muthuri, akimwira mama reke nyume bafu ukiutu ati ndatinda ngwetereire ranjira reke nyume bafu. Bwana asifiwe sana. Na tondu murume bururi wa nanja na ni marakaraga agitumirwo mbeca, no na baro rikirie tagwo na uria ciethagirirwo, na mutumia ucio aranjiraga ndaitangite mbeca cia murume, utiganu ni gukorwo akite kwa muthuri kuria ciaritwo magaka makena to kuku kwina mugunda munene ketwake guku ketwe agaka na ageka maundu manene muno tonera njukire na mbica icio. Iyo ni thama, no ni thama ya ruo. Kwina thama ciina ruo muno na ciina maithori maingi iria nyandikirwo ni andu. Mutumia anjirire ni Bishop ndingikuhenia na ndire murumani, no ni ngiragia mbeca cia muthuri wakwa citangwo ni brothers na sisters. Anjira onire tari itheru agurite nguku igoka ikaigo ciothe, agura nja weekend ni mathainwo
ucio nake nĩ arũra mũno. Ingĩendia yake onani. Hallelujah. Aranjĩra thame ĩyo ĩna ruo. Na mũthuri wakwa angĩũka bũrũri-inĩ ndehota gũcoka. Tondũ wa mbara iria irĩ kuo. Bwana asifiwe sana. Ndona riboti twaheo haha nĩ Wanjirũ wa Njahi. Nĩ ihinda rĩa thama tondũ nĩ nduĩkĩte mũndũ mũgima. Njehere kĩruka-inĩ gĩkĩ kĩremu. Ndũranĩtie nakĩo na ndũrĩkie rũthingo na moko makwa tondũ mena hinya. Ndigana na maũndũ marĩa magucagia na thutha. Iyo nĩ pointi njega mũno na nĩ ũndũ mwega mũno ũyũ. Thama iria andũ tũraria nĩ cia kĩroho, no he thama ingĩ ndeheirwo haha na tũgũthama na inyuĩ andũ a Ngai tondũ tũteithanagia na inyuĩ. Ithuĩ Ngai ndoigire mũrĩ agima. Githĩ mũgambo wa Ngai ti kuuga mũrĩ andũ ogĩ? Na rĩrĩa twarĩ ciana twekaga ta ciana. Ta njĩrai thama teno mũngiuga nĩ ya mũthemba ũrĩkũ? Ya gũthamithio kĩa hinya. Bwana asifiwe sana. Okay, harĩ mũthuri ũngĩ nake ũrakire mũciĩ mũthaka mũno wa mahiga na arakwo kwao mũciĩ. Na tondũ atuĩtwo baba wa kũu wa mũthuri na mamu wao endaga arĩa atuĩte kwao. Nĩ maũndũ marĩa njĩrĩtwo, ti atĩ nĩ maũndũ ndenda twarie ũhoro wamo. Mũgũnda ũkĩgaywo gũgĩtuĩka nyũmba ĩyo ĩkwamũrwo nyina ũcio wendetwo, to nyina harĩ ũrĩa akiugire mũgũnda ũgaywo. Ũyũ to ta nyina wa Jakubu akĩra nyina, ĩhĩ reke tũcenjanie na ng'ania witũ, oe harĩa tondũ we ndagĩakĩte na ndangĩaka ũcio ũrerwo oe nyũmba ĩyo ya mahiga. Na gĩcagi-inĩ nyũmba ya mahiga mũndũ agĩkwĩra nĩ ya mirioni 12 nĩ nyũmba nene mũno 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 mũno. Ona nĩ nene gũkĩra ici citũ. Nyina arenda ũyũ nyuaga bangi na njohi rĩ gũtuĩke mũciĩ ũcio nĩ wake. No ithe rĩ atanakua rĩ niwe wonetie mwanake ũcio harĩa gaka na harĩ ũcio wa bangi ũgaka na nĩ ekũhonoka. Arĩtagwo mũhunjia mwega na sister yao maciarĩtwo marĩ atatũ. Akiuga to nĩwe mũnyinyi rĩ gĩa na gũkũ kwa maitũguo ĩ nĩgetha ũgakĩroraga maitũguo. Rĩu ũcio nĩ thama arathamithio ĩngĩ ya mũthemba ũngĩ. Maikara thĩ macira nginya na mũhĩrĩga mũciari ũcio nĩ misbehave. Na akĩaria ciugo nditũ cia kũrumana. Ngĩmwĩra kĩu nĩ kĩrumi gĩtarĩ na kĩene, ndũkamake. Ona kana nĩ athire agĩthuguma mũgũnda-inĩ ũcio na akiuga nĩ kũrathima arathimĩra ũrĩa atuĩte ithe, amenagwo to nĩ mũthĩni. Ngĩmwĩra tiga kũmaka, nĩ kĩrumi gĩtarĩ kĩene na gĩtarĩ kĩguni. Ngwĩraga nĩ maũndũ maingĩ mũno rĩngĩ mũndũ eragwo ũkaigua mangĩ nĩ maritũha onawe. Bwana asifiwe sana. Atĩ ndĩ muoyo kana itarĩ muoyo, mũgũnda ũyũ ndũkanagarũrwo na kĩrĩa gĩothe gĩ gũkũ nĩ gĩakwa na niĩ ndarathimĩra baba witũ haha. Akorwo nĩ wakĩrathimĩra baba wanyu, baba witũ mũnjiari ũyũ mwana waku nĩwe wanyonetie harĩa ngwaka na akiuga thanji ici itikagarũranio.
Bwana asifiwe sana. Akijira kahato niwe mukurui na ingigakua ri ndathikwo haria ngathikwo ri ukarora mbirira yakwa tondi igithikwo thoni. Haha niho ndahe muthuri uti muthoni uyu ri murethi. Athuri a Gikuyu ni mebangaga wega na ni mahete thoni yao gitio muno. Ngai erotuteithia. No mutumia tigwo ni agarorania. Ngai witu ni mwihokeku. Riu arakijuragia atiriri, ona nyu mujire atiriri. Tandithania icira na mami witu. Ngai witu ni mwihokeku. Haya. Ucio ni ungi. Ndina atatu aria mena maundu maria meini. No tareke twambiririe na maundu macio meri. Uyu ni ingatithio tondu murume na bururi wa nanja na niwe tumagirwo mbeca na ni developer. Mutumia ucio ni developer. Uyu nake ni agairwo mugunda ni ithe no nio haria gwaka. Ithe ni ahuruka na mbiriria gwaka oria marikanire na ithe. Nyina nake akoigania kugaya mugunda. Arenda kugarurania mugambo wa muthuri na mugambo wa muthuri ri ona ari irima ri urio hinya tone wa uiguite. Ajire tandithania cira na mami witu njirore gwika na mami witu. Tondu ni juritwo ni hinya. Ndamwira mba uke ndukwamba kurwo ni hinya. Ndamwirire tahinga maitho maku. Twi wabici njatha-ini ni wahinga maitho ni uranyona. Asa. Niki urona hatiri no ndumatheri. Ndamwe ihinda ria kinya ria kuhinga maitho. Ona nyumba ya mamu wanyu ararowirira ndakamiona. Ona mũriũ ũcio areta baba witũ kababa ndagakona. No ndabatie gugutunya. Indo iria mutunyanaga ũngĩenda kũmenya itirĩ value ũngĩhinga maitho ona wĩigue ndũraciona. Aranjuria wanjĩra atĩ ndama ndenda wambe relax nigetha tũhoe Ngai atuhe direction. Ruo rũrĩa andũ mena ruo nĩ rũnene na mathĩna marĩa andũ menamo nĩ maingĩ. Andũ mena maruo maingĩ ariũ na ithe witũ. Na andũ mena maruo manene. Tũgĩthemaga thama-inĩ itũ tũmenye nĩ kũrĩ marathamithio na hinya. No nĩ harĩ ũndũ ũmwe ndĩrerire mũthuri ũyũ. Isiraeli nĩ kũigua rĩiguaga ũhoro wa Musa. Ona nĩ mamũragia nĩ ũragũtuire mũnene witũ. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũigua maiguaga. Magĩthama. Angĩ no maceragĩrwo nĩ kũmenya. Na nĩo makinya kũrĩa tondũ mathamire na makiumwo thutha nĩ mbũtũ ya Firaũni. Manegenagia Musa. No arĩa mamenyaga nĩ kĩoho-inĩ moima nĩ makiragĩrĩria riũa, nĩ makiragĩrĩria rũgendo, ona mĩnoga moiga kaba tũthiĩ magũrũ na mbata citũ na ostrich citũ na ng'ombe citũ. Bwana asifiwe sana. Tondũ manogetio nĩ ũkombo. Ngai nĩ aririkane andũ ake.
Muthuri cia ranjirire tandithania cira na mami witũ tondu ndirarigwo uria ngwika ndie muruma ndie kimuhura na ndikiaria uru nikio ndorira kigongona-ini kia Ngai. Uyu mwanake akinyirio kwao 24 December last year. Elio ndukirira thiguku guku ndiragwita ukanjira wambe withambe na ndukuingirite bafu na ndu akoretwo bafu kuri atumia aruru na mutumia wothe supportaga mwari agika uru ni ahitagia atumia aria tarani mwathire ku waikarire lebo-ini akuga mwana wakwa arehage tukaria mwana wakwa arehage tukaria tidiranyitire kirimu gia kimuthuri na kuu mami nikio kirakugurire kirinda giki rehage tukehumba Bwana asifiwe sana. Ni wega gutara mwana wega Ngai witu ni aritha njetereire munjire uria tugwika na andu aya tugutua cira na inyui na twambirire na mwanake tondu umwe ni agithamithitio kia hinya na muthuri ndakiri aroka kwao na twana twake tutatu muthuri twaririe nake na video call na mutumia wake je ni njui mami itu uria hana ke mutumia wakwa ambia thia huruke kwao niguo muthuri ucio anjirire kijira bishop tigirira andu acio mena thayo tigirira ni maiganira na ndikota kwamba kumakomborera nyumba thaa ici kendibange njukite araji nini njui mami witu na ni mami ndiu ndungika no ni athogothanagia kiu nikio kiugo kiria arajirire mami athogothanagia ni tigira mami athogothanagia. Bwana asifiwe sana. Arathamithia mutumia kia hinya na ciana ci thukuru. Hallelujah. Muturanagia na andu mathogothanagia. Muturanagia na andu makoragwo magithogothania all through. Na ni ugwati. Na ni wega ni tondu nikihurirwo na ngakimenya ciana ni igiragithoma na ritwaria na muthuri ucio mathaa mangi tamwira yumiririe muno. Haya riu tiwe gwa kababa tajira igwa kababa mukwenda tweke ate kababa gake gairwo nyumba ya milioni 10 kababa keha abo ni kababa karibu. Hallelujah. Nini ndonire mubaruya omwe ari mubaruya nari ndagitari na tituragia namba ciake ndituragia namba ciake tukiambiriria kanitha haria Zimmerman na ni igwa Gikuyu hindo ndahunjagia radio-ini yo imwe ya bururi wa Kenya Solo FM ndi rora arata akwa kuria maturaga akigwa tukihoya ndakuhe oro wa mubaruya uhikitie Mugikuyu akiuga atiriri akira sister mutumia wake atiriri to mutumia wake maciaritwo marieri mwanake na akio cio akihikio na mubaruya akimwira si tutafuta huyu pastor tuone kana no tutware my brother in law
ahoerwo ahonoke na ahoerwo atige njohi tondu mwanake ucio ari engineer mukona tinie makorire Reverend Rachel akimera mwetererei nie guka ndambire ngirora wendo uria wina mubaru yoyo wa brother in law yake tondu mubaru yoyo kwa waciaritwe wiki riu ahikania guku ri agikora na maciaritwo mari mwanake na muiritu akienda family yo ti wendo wa gwitua nari ndagitari biu ni hindi turohigire tuonaga andu othe mekira tubuti twahoiti nginya nasi tukameta ndagitari ni hindi ithuĩ turamenyanirie andu a Ngai andu othe kwanja nginya na pharmacist twametaga ndagitari ndatumwo nĩ ndagitari mwenzako haha onyenderie ndawa cia ruo Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na nĩ tondu ngira Ngai nĩ tondu wa wendo wa muthuri uyu ndatigithukania mwanake uyu na njohi amwendete ngimwira nĩ mariukaga counseling every Wednesday mubaru ucio murehage tene na ngari tukarie tukahoya na ndatigiriire mwanake ucio nĩ agira nari civil engineer ari mundu muthomu muno nikio mubaru uyu arakaraga tondu ni amenyaga mundu ni graduate ni ekite atia na ni atakwo ni kigongona kia njohi Bwana asifiwe sana na muthuri ucio ni okire wega ni toikarire to ni macokire magioka kundu gugwitwo njatha-ini kadebetherete muno njira riu ni ndu icio ndanyuaga riu ngimona riko ni guturira Ngai ni ndu icio ndanyuaga pastor ni wekire wega muno ni kuhoera ona hindi ya kiamuro giakwa ngitirie maguta ma bishop marikuo no thutha ucio ndimonete ngiona wendo muingi wa brother in law na kwanja ti mugikuyu ni mukabira ari mubaruya ajire we ni muruya wa kumana guku tikaderirwo ni busi yangako ndioi Bwana asifiwe sana wendo ucio ono muthi uyu ngiuririkana ni ngenaga tondu arehage brother in law yake counseling na niwe wanjethire no konaga mundu ucio akiaria ena wendo muingi muno wa brother yake yohoke ajuragie gwika atia na atia Ngai witũ nĩ mwĩhokeku ruo rũu nĩ ndarukuire thĩna ũcio nĩ ndawonire no niĩ ngĩona wendo mũingĩ ngĩra Ngai wendo ũrĩa wĩna mũbaru ũyũ mwathani ona tiga ũguo reke ndĩmwĩre ndahoire ngĩra Ngai ndũkareke nyarare Ngai wa Gĩkũyũ tondu nĩma arĩ mũkabira ndũkareke nyarare Ngai witũ ndukareke anyarare Ngai uria we wendo ucio ni nyonaga wari muingi muno umuthi uyu ri no wone mundu gukuira murigo ari wanyu no wone maramuguo ugukuira murigo no wone yo brother in law ugukuira murigo ni hinya Bwana asifiwe sana Ngai witũ nĩ atwendete na Ngai witũ nĩ atũririkanĩte maya nĩ maũndũ marĩa meruo marĩtio rĩrĩ tũrathoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekiel 12 na ingĩaga kũmwĩra mũmaigue rĩ mũgũkĩmaiguĩra kũ ingĩaga kũmũtarĩria mũmanyite rĩ ni ata ingĩgĩkorwo ngĩka nĩgetha we wakorwo ndũrĩ na ruo ũragerera thĩinĩ wa ruo tũririkane andũ mathamithĩtio kĩa hinya na gũtunywo indo ciao mabũrũri-inĩ kwanagĩa mbara ũgakora andũ nĩ mathamithio kĩa hinya Ngai arotũteithia
aria mari akiri kigongona giki bururi-ini uria mundu arenda kaharacwo ni mundu tondu bururi wothe na thĩ yothe nĩ ya Ngai na ndakena nĩ arĩa othe metikira kuingira thĩinĩ wa mũrata wa Ngai tũrĩ aingĩ eni ona channel yakwa no yakwa gũkũ no gwitũ na no gũgũteithia Ngai amũrathime. Haya andũ a Ngai mwĩharĩirie tũtũrĩkie rũthingo atĩa? He hĩndĩ ĩmwe twarũire mbara mũno na mũtungatĩri ũmwe na ti mbara ya mwĩrĩ. By then twaikaraga itũra rĩa Dodora. Tũgĩũkĩrĩrwo mũno. Akĩnjĩra ndĩrenda twatũre kanitha ũyũ tũthame tũthiĩ twambĩrĩrie kanitha witũ. Ngĩmwĩra niĩ hakwa ihinda ti ikinyu rĩa kwambĩrĩria kanitha na ndigũteng'eria wĩra, na ona ingĩgathiĩ kwambĩrĩria kanitha ndigatũra kĩgongona kĩa AIPCA. Nĩ ngakorwo na ihinda rĩega rĩa kũmoigĩra ũhoro na nĩ ngakorwo na ihinda rĩega rĩa gũthondeka andũ hamwe nao. Akĩnjĩra ndũgatoria gũthama ũtakuĩte kĩndũ, na kĩarĩ kiugo very powerful tondũ na Isiraeli magĩthama mathamire na ngũrũndi cia Misiri. Tũgũthama na kĩrĩndĩ gĩkĩ ahunjia nĩ ahunjia na warora ũkona haiya yanga nĩguo. Ngĩmwĩra nĩguo nĩ mathamire na ngũrũndi, nĩ mathamire na macembe ma thahabu, no matiathamire na ciana cia Amisiri, matiathamire na athuri a Amisiri na atumia ao. Nĩ Isiraeli rĩathamire. Nĩ indo ũrenda kana nĩ andũ? Watũra kanitha wene nĩwe wambĩrĩirie nĩguo, na nĩ ndirikanaga mũhunjia ũcio na nĩ aririkanagwo mũno nĩ andũ arĩa twanatũra nao na makandutĩra wĩra makoiga nĩ ndaregire. Bwana asifiwe sana. Ngĩmwĩra haha wahe ũhoro wa indo na indo ici iroima mĩhuko-inĩ ya andũ aya twatũra andũ a Ngai twamaroria nakũ, na niĩ ndĩrakwĩra ihinda rĩakwa ti ikinyu. Akĩnjĩra ũgũgĩtũra na guoya, ũgũtũra na guoya na ũgũtũra ũtarĩ kanitha waku. Ngĩmwĩra thikĩrĩria na ũigue, no thikĩrĩrie wega na ũigue na ũnyite. Yarĩ prophecy ihĩtũkĩtie kĩndũ rĩu mĩaka 20 kĩndũ, tondũ ndirikanaga nĩ tene tondũ ndarĩ akona Waithĩra tu sister ya Nding'uri. Ngĩmwĩra thikĩrĩria na ũigue mũrũ wa ithe witũ no nyite wega mũno. Mĩaka nĩ ĩroka hunjĩrie kĩrĩndĩ gĩkĩ ndĩ wabici, thikĩrĩirio nĩ thĩ yothe. Ahũthĩrire mũhunjia ũmwe by then wetagwo Juanita Bainam, na akĩhũthĩra TD Jakes, na akĩhũthĩra ahũthĩrire ahunjia cia mũhunjia ũngĩ ahũthĩrire twendete mũno. Akĩnjĩra rĩu ũrenda kũnjĩra
we ukaigua gothe yothe ta Teddy Jakes, ukaigua gothe yothe ta Juanita Bainam, mutumia uyu wari muhunjia muno. Ngimwira ni ngamakira tondu nie ngihunjia hindi ya wega korwo ithiru. Haya, na uguo ndamwirira niguo gwikikite. Ngahunjia njikarite thi thikiriirio ni kirinde kiingi, na ngathikiririo thi yothe tondu ndiguteng'eria mahinda. Ni kuri mahinda mateng'eragio ni Saitani, ni kuri mahinda mateng'eragio ni daimono, ugathambithio kana ugateng'erithio guthii gwa kanyumba cia magoto. Ngai ehaririirie, Ngai akurathimeire nyumba cia mahiga. Bwana asifiwe sana. Na tondu me muoyo ahunjia ciothe mendaga tugae kanitha, ciugo icio ni ndameraga twatungana umuthi uyu ndari mwe tutunganaga akarira muno. Ngamwira niwe wateng'erire guthii gwatura kanitha wene, niwe wateng'erire guthii kugayania andu a Ngai, na warugamite na kiugo ati Isiraeli rigithama ria thamire na thahabu na fedha. Na nie ngirugama ngimwira sa nie ti thahabu na ti fedha, matiakuire ciana cia a Misiri, matiakuire athuri a Misiri, matiathamira nao. Ngai atangigwatha ukue thimu-ini thama ino, thimu ino thama-ini ino, ari na ari ithe witu muthikiririe na muigue na munyite. Tigana na indo ciene, tigana na indo ciene. Wenda kurathimirwo na kuria mbere ni Ngai, tigana na indo ciene. Ngai witu ni mwihokeku. Okorwo ni mukwenda twirathimirwo ni uri hinya muno, no uri uhoti kiria gitari giaku, tigana nakio. Tiga kwenda gutunyana, tiga gwitua mucori. Ni tumenyaga witua mucori na ndureke ngwire ni ta ndore mananguhiriria muno metuaga matirenda indo, no reke ngikwire ukoro kuri ukoragwo wi thiini ni ndirenda kindu ukaboerwo ya na woe cibu mwandekanira indo ici na Ngai. We andu a Ngai, ni hari undu mwe ndirenda twike. Daimono ya uiru meige ithi utungata-ini nigetha tuhote guthama. Hari indo ithatu tukuite ciande-ini, na hari maundu maria tuguthii tukimomoraga rugendo-ini ruru nigetha tuhote guturikia ruthingo. Ngai uyu ni mwihokeku. Ihinda ria thama ria kinya, ihinda ria thama ria kinya. Ndugathame na uiru, tigana na uiru. Ndugathame na indo cia kuiya, tondu Ngai witu ari hamwe nawe muno na moro ithe gitu. Ona maritwa maria mwituite mabururi-ini macio muri, witagwo Wanjiru Keita Hadija, Khadija Muhammad Ali Sukudu, o rio keitaga ni ndirore. Tigana na maritwa macio tondu ni ihinda ria thama. Akorwo ni ubatithitie ritwa muru wa Wanjiru Keita Muhammad Ali Juma wa Hadija Kalima, wachana na majina ya wenyewe. Bwana asifiwe sana. Na ndukahakirire rangi maritwa, twandikirire ritwa riaku iguru, either ria Theophilus thama uguo tari kindu, Ngai ni egukuonekanira. Bwana asifiwe sana. Ngai witu
nĩ mwĩhokeku mũno. Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ mũno. Nĩ harĩ maũndũ ndĩrenda tũige thĩ moko-inĩ maitũ, tondũ moko maya rĩ nĩmo megũtũrĩkia rũthingo, nĩguo kiugo kĩa Ngai kĩroiga. Ciande-inĩ rĩ nĩ ũraririkana nĩkĩ na kĩtũkuĩte, na moko nĩmo marendwo matũrĩkie rũthingo. Nĩ harĩ maũndũ itekwenda moko-inĩ maya maitũ. Moko maya maitũ ti moko ma mbara, nĩgetha ũhote gũtũrĩkia rũthingo. Moko maya maitũ nĩ marathime, nĩ makwambararĩria andũ a Ngai makerathimĩrwo. Moko maya maitũ ti magũkua indo cia ũici, kũhithania tũkaita tũrĩa twa Recho. Na Recho nĩ aritũ. Ũyũ nake arakuaga kaiga ithe, arenda gũthama na mĩhianano, athiĩ kwa mũndũ mũrathime wa Ngai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Recho wa Jakubu nĩ mũritũ, ariũ na ithe witũ, na nĩ aritaritũ. Akua tũmĩhianano, athame natuo, acoka kambia gwethwo. Ona rĩu ta njĩra atĩrĩrĩ, ta imagine guka wanyu agetha kamũhianano gake, kana baba wanyu agetha kamũhianano gake. Kena iwa si story ya mũhiku. Bwana asifiwe sana. Agagaikarĩra sturu-inĩ, akaerwo kĩrĩrie karorwo, akoige mahinda-inĩ make. Maheni ma biũ. Recho tiega me maheni, ariũ na ithe witũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Gakai ka mĩhianano karĩa ke nguo-inĩ kaige thĩ, nĩgetha ũhote gũtũrĩkia rũthingo. Tũkaitwo mĩhianano, Mwathani arogocwo. Ndĩraria ũhoro wa Recho wa Jakubu, ti Recho ũyũ wĩ haha mĩtambo-inĩ, nĩ mũigua, tondũ handĩ na marecho maingĩ. Tũkaitwo mĩhianano, tigai gũtũhitha nguo-inĩ. Ũguo kĩndũ gĩothe kĩene kĩige thĩ. Moko maku nĩ matige kũrũĩrĩra indo cia thĩ, nĩ marũĩrĩre ũthamaki wa igũrũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Haleluya. Ndiũĩ kana nĩ tũratwarana. Nĩ kũrĩ andũ marenda gũthiĩ rũgendo, no njohero-inĩ ciao meyohete ithitũ. Njegeke-inĩ ciao kũrĩ indo mahithĩte kuo. Moko maku matiehota gũtũrĩkia rũthingo, matiehota. Moko maku matiehota gũtũrĩkia rũthingo. Ũnjigue na ũnyite wega. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Nĩ harĩ kĩndũ itekwenda tũkue. Nĩgetha tũhote kumagara wega. Toiga rũrĩmĩ. Ũndũ ũtoĩ wega rĩ, tigaga kũwaria. Ũkĩaria rũthiomi ũtoĩ rĩ, nĩ ũgwĩcuka we mwene. Amen. Rũrĩmĩ ruo rongo, rũrĩmĩ rwa uhi, rũrĩmĩ rwa maheni, rũrĩmĩ rwa irumi, rũrĩmĩ rwa wara, nĩ tũkũrũtiga. Ndaririkana na nĩ ũngĩririkanĩte rĩngĩ mũthenya, rũrĩmĩ rũrĩa rwaririe rũkĩra Musa, nũ gũtuĩte mũnene witũ.
urenda guturaga uri uroragire muhibirania uria na haria Ngai itu ni mwihokeku urari uria kuri uroiga uria kuri no kuihinda ria kwaria na ritari ria kwaria ni njui wina wira muingi wa kwaria ai ugiro taburukia wira ni ukutaburukia. Bwana asifiwe sana. Ugiro taburukia wira ukunenehia, but ni ihinda riria riagiriire. Gitumi kiundu ucio ri wina kio otoria murwaru na thungururu na cucu wa njoka na ndirahugi imenyaga mahinda macio ma guthama rurimi rwaku rumenyithagia ihinda ria kwaria. Koja wi rugendo-ini na wi mbara-ini menyeria rurimi rwaku ihinda ria kwaragia. Kwi hindi ya gukiraki, kwi hindi ya guthaithana, kwi hindi ya kuhoya na kwi hindi ya gukira na hindi ya gweterera. Nigetha rugendo ruhuthe tiga kwaria muno, tiga kwira andu rugendo ruria urathie to ti andu othe meragwo kioneki kiria wina kio. Mwathani Ngai witu arotuiguirira tha. Rurimi ni rumenyererwo. He hindi imwe muthuri umwe wa gwitu gicagi, hindi icagi kwaiyagwo gugathondekwo yuthi ya kurangira. Nie ngirega kumira muthuri ucio ria mutongoria wa kanitha na rugano no ndimuhete ringi akiuga na githiriri wa nding'uri ni muici muru muno, anjetira muici kaguaru. Tondu ni atheraga muno na tutio yarutaga wira ku. Na ni athuri aria maiguagwo itura-ini ya kanitha ni maelda na makanzu. Amen. Na ndaragirio na ndahutikaga. Makiugo tukuo umuthi ni rurimi, ndenda gukwenia hinya wa rurimi. Utukuo umuthi ni tukufamira nyumba yake, tuthie turore kana ekuo tuko. Andu a Ngai ni ngereire tu maundu tungiona ni atia we na magiuka makigutha na uru. Anake itu ni manjui hau uguo we tondu moyo na tukundi guikangia ringi ti kurungurirwo tukundi to he tukundi twiho tutakatifu, ile makofi matakatifu tu ya kuchapa watu hapa na pale. Bwana asifiwe sana. Ile mateke matakatifu kwa vita sikuwa mbaya sana. Ni hale tutoyagwo max thukuru ningiahitukite na magiuko tuko uguo na kerika riakwa mokao ni guthenga mathengire tondu moi ngoraga mundu kwa bara yakwa ndiathiraga itagukorete kwa nyunga kuhurira kuo na ndiahutikaga. Athuri makinjira riu ri tukwenda kumenya kana wikuo na nui kwiyuthi irathondekirwo ya kurangira wagakurangira niki. Ngemera tiga Jehova amenyereire itura murangiri arutaga wira wa tuhu. Ndikurangira nguku cia itonga, ndikurangira ng'ombe cia itonga, ni ndikindu ndirarangira. Anake makiona hia ti theru twiragwo tuthie gwa gitonga fulani ati tuthiururuke uguo
ng'ombe na ciugũ makĩgoma nao atĩ woiga atĩa ngĩmera tiga Jehova amenyereire itũũra mũrangĩri arutaga wĩra wa tũhũ na nĩ tene tondũ my dad arĩ muoyo magĩthiĩ makĩmwĩra rĩu mũrũguo rĩ nĩ atũrema mũthuri ũcio nowe ũgũthiĩ na nĩ tũĩ nĩ mũici nĩ kũrĩ mistaken identity Ngai witũ nĩ mwega tareke ngwĩre niĩ ona ngĩruta ũira gwitũ ndĩ mũhonoku gũkĩra ndĩmetĩkagia piũ na magoka gĩthomo gĩakwa ndarokire kwa mũthuri ũcio wĩtigĩrĩtwo ndamakorire marĩ na mweri wĩ Amerika ngĩmera nĩ ndoka na ndoka tondũ nĩ inyuĩ athuri arĩa mũtongoretie kuga ndĩ mũici itũũra rĩrĩ ta njĩra nĩkĩ gĩaku kĩũrĩte ngũrĩhe na hĩndĩ ĩyo ndĩrĩ kĩndũ nĩmagia mabuti niĩ ndirĩ ndahatĩrĩrio nĩ kĩoho gĩa thĩna maandĩko moigaga ngĩa nĩ gũthaithana ethaithanaga no gĩtonga nĩ kũgoromoka kĩgoromokaga niĩ ndarĩ na ũtonga wa matu-inĩ ũrũme wa matu-inĩ na wĩ haha ciande-inĩ ngĩmwĩra we nĩ wagĩrĩirwo nĩ kuga ciana ciene nĩ njici tondũ ciaraga wĩ thata na nĩma ũguo we wĩna right akĩnjũria wanjũria atĩa ngĩmwĩra subutu ngũkũhũrĩra gwaku na nyinoke geria Bwana asifiwe sana rũrĩmĩ no rũgũthũkĩria rĩtwa rĩu thĩna wagĩũkire haha gũgĩkwo mũcako rĩ nĩ mwendete story andũ a Ngai gũgĩkwo mũcako rĩ kwambĩrĩirwo gwakwa Ngai mwega akĩndeithia ngĩtiga ndakia tawa ũrĩa mũnene mũtĩ akĩnyita wa ngirathi na ũihũrĩte maguta wega ngĩtiga ũgĩakana na ngĩtiga ndahingũra mũrango ngĩthiĩ gũkoma kwa mwanake warĩ mũrata wakwa na nĩ ahurũkire ũhoro wetagwo Gĩtaũ twarĩ ndũgũ mũno ũrĩ wakinĩ wakwa nĩ ũmwe wa arĩa moragĩirwo Sudan rĩrĩa gwatuĩkire Sudan nĩ mathiĩ Gĩkũyũ kĩrĩa gĩ Sudan gĩathiĩ gũtunyana mĩgũnda rĩrĩa kwaririo ũguo nĩ Raila akuĩrĩire hau makĩambĩrĩria kũragwo makĩrwo mtanyang'anywa masamba na Wakikuyu ya huku na mathiĩte biacara Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno na Ngai witũ nĩ arĩ tha na gũgĩũkwo ũtukũ makĩhingũra mũrango ndiahingĩte magĩkora gwĩ tawa no gũtirĩ mũndũ na gatanda gakwa nĩ karĩ wega nĩ njũrire ngĩmenyire nĩ gũgũkũ ndũkanaikare hau ũguo mwaki-inĩ ta kĩhuruta rĩmwe nĩ wega kũgĩa na magũrũ ma kũũra andũ a Ngai arĩa othe maingĩrĩte rĩ gũka mũcako na thigari magĩcoka na thĩna makiuga ũyũ nĩ mabia ndarĩ kuo na nĩ tawa ũrakana makĩnjetha nginya kĩrai-inĩ nginya rungu rũrĩrĩ makĩnjatha magĩthiĩ gwĩ Cibu mũthenya ũyũ ũngĩ Cibu akĩmera mwana ũcio ti mũici njĩtiai list ya aici gũkũ Gathanjĩ akĩrũgama nani ti wa family tũtirĩ rũrĩra no akiuga na akĩra thigari ciake mũtigacoke gwetha mwanake ũcio ti mũici nĩ mũhunjia na nĩ njũĩ andũ arĩa aganu gũkũ ithe ti nĩ Cibu wa itũũra Cibu egũkĩaria harĩ ũndũ ũngĩ Bwana asifiwe sana mũgambo wa rũrĩmĩ rwa Cibu ũkĩhoreria mbara mwana ũcio nĩ gwĩthũkũmĩra ethũkũmagĩra akĩhunjagia Ngai wake mweta mũhunjia mũici nĩkĩ ti tondũ nĩ aretha nĩ arathera na ndamenya kũrĩa araruta wĩra na ũguo nĩguo ndũrĩte ndĩkĩriga ona niĩ ndiũĩ andũ a Ngai
tondu ndahotete gwaka nyumba thaka muno ya mabati ya rumu ithatu ina bafu thiini thimi ndethi ina gite ndagurite kwa ART aria moe ART tene aria mendagia furniture na mafuti ni nditangaga indo ciakwa. Bwana asifiwe sana. Riu tucio karigithia tu hau ungiaka nyumba ya mabati atia thaka ina dirisa icio na nyumba ni yateithirie muno tondu kwagia bara Eldoret ni ndateithirie andu a family na magikara kuo miaka 3 coka ngimitharia Ngai akindorere kwerekia tunyumba twa mahiga. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku. Hinya wa rurimi no guthukirie maundu maingi muno. Tigai rurimi ruoroko na menya hindi ya kwaria na hindi tari ya kwaria nigetha uhote gutwikania. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku na Ngai witu ni aritha. Ningĩ onuhĩirwo unyinyi wakwa utungata-inĩ nĩ muthuri ucio wa itura na ithe mũciari niwe wanyitĩte akandwara kanitha-inĩ marĩ athuri atano makamwana kĩo nĩ mwega no ahunjagie mwetherei handũ aheanage kiugo kĩa Ngai. Mũriũ nake aranyona akaigua ta ekũgũrũka na nĩ ndathikire ithe kĩmwana ndathika baba wanyu kiria kanua ndigakonwe next na ngiuga umbũri wa kĩrĩndĩ nĩ ngumburĩra Ngai mwene hinya wothe mũmbi wa igũrũ na thĩ. Ndaigire umbũri wa kĩrĩndĩ hau mathiko-inĩ ma baba wao ngĩmũmenya na ndigakugire umbũri wa kĩrĩndĩ. Hallelujah. Ngai witũ no mwĩhokeku. Rurimi nĩ rumenyererwo. Rurimi nĩ rumenyererwo. Ariũ na ithe witũ menyerera rurimi nĩ rũgũkuoha na rũkũrehere thĩna. Menyaga hindi ya kwaria na hindi ĩtarĩ ya kwaria no nĩ niĩ nawe rũgendo-inĩ rũrũ tũrorete. Bwana asifiwe sana. Nĩ harĩ kĩndũ kĩngĩ gĩgwĩtwo matũ. Oi tũrĩ rũgendo-inĩ rũrũ rĩ tondũ maitho nĩ makĩhingirwo rĩ rũrĩmĩ ti ruohe maya matũ. Ũiguĩte atĩa na ũrenda kũigua atĩa? Ũiguĩte atĩa na ũrenda kũigua atĩa? Matũ marĩa mataiguaga magakunũrwo na macoke kũigua. Bwana asifiwe sana. Nĩ ndĩrenda ũigue na wakorwo ndũiguaga rĩ igua mũgambo wa Ngai na ũigue mũgambo tũgĩthomithio nĩ Roho Mũtheru kiugo gĩtheru kĩa Ngai. Ũigue mũgambo wa kiugo gĩkĩ. Matũ maku ndũkamatige rũgendo-inĩ no mendithie gũthikĩrĩria mũgambo wa Ngai. Ndũgathikĩrĩrie hũũ iria ciĩ barabara-inĩ tondũ mũtumia wa Loti athikĩrĩirie hũũ matũ magĩkunũrwo agĩthikĩrĩria hũũ akĩenda kwĩhũgũra agĩtuĩka kĩgata na nĩ merĩtwo matikehũgũre. Ũrĩa werwo nĩ Ngai ũigue na wĩke guo. Ũrĩa wathwo nĩ Ngai ũigue na wĩke guo mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ. Iguai mũgambo wa Ngai. Matũ maku nĩ makunũrwo na ti maigua ũrĩa andũ marenda kana niĩ ndithikagĩrĩria mĩgambo ya andũ okorwo ndũrĩ wamenya. Ndithikagĩrĩria ũrĩa andũ maroiga ona ũngĩtinda hau no rĩu nĩ makĩmenyire. Ona ũgĩũka ũhe njukũ cia mũndũ ng'ani arekire ũcio ũrutaga wĩra gwaku ararĩire cumbĩ ngĩmwĩonagĩra aratukania na cukari. Niĩ ndĩroiga atĩrĩrĩ niĩ cumbĩ wa mũndũ wa Ngai rĩ na cukari wa mũndũ wa Ngai na maguta ma mũndũ wa Ngai niĩ ndikũhutia. Andũ arĩa marĩ thitango nyingĩ nĩ arĩa marĩ hakuhĩ nawe.
Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na ngĩma kwandĩkagĩra message makwĩra wĩmenyerere ng'ania, nĩguo nĩngũmwĩmenyerera, no wĩra ũrĩa ndĩmũheaga arute nĩ arutaga wega. Bwana asifiwe sana. Ndũkarekererie matũ maku maigue matũhũhũ. Ndũkarekererie matũ maku maigue maũndũ ma andũ. Reke maigue maũndũ ma Ngai. Mwathani aronjiguĩrĩra tha. Matũ maku ũrenda maigue ki rũgendo-inĩ rũrũ? Ndũkende kũigua mathekania njĩra-inĩ. Ndũkende kũigua maũndũ matarĩ na kĩguni njĩra-inĩ. Ndũkende kũigua maũndũ matarĩ na ũteithio njĩra-inĩ. To twĩ rũgendo-inĩ. He kĩndũ mũteciragia na nĩngũmũhe ũhoro wakĩo. Nĩkĩ gĩtũmaga rĩngĩ mũndũ rũgendo-inĩ akiumagara no nginya acanũre gacuĩrĩ, erore, athondeke gacuĩrĩ ũguo gaikare ũguo, na teno yakwa ĩtacanũkaga rĩ, ndĩmĩtiganagia ũguo niĩ, tondũ wamĩcanũra ĩgũcoka ũrĩa yuma. Na nĩ ĩkĩrĩ thĩna wayo kana wega wayo, niĩ ndikĩũĩ arĩa macithondekaga nĩo moĩ. Niĩ njuĩrĩ ndacinaga ndĩ mwanake, no mũthĩ andũ arĩa manjĩraga nĩ ngarangaga njuĩrĩ, ndirĩ ndakaranga njuĩrĩ, no matiĩtĩkagia ndikarangaga njuĩrĩ niĩ. Nĩ gwĩthamba tu na kũmĩhaka tũmaĩ, ona ti maguta, nĩ tũmaĩ. He andũ ndathiaga gym ngĩũrio nĩ andũ a gym, yani ũcereirwo ma bishop ma ũgĩthondeka njuĩrĩ maugire mokwamba ũgagĩtheka kamera nĩ sawa, ndigacererwo rũciũ, tondũ no ngĩmera rĩ matingĩigua. Nĩ harĩ kĩndũ kĩbario mũno mũtũrĩre-inĩ wa mũndũ rũgendo-inĩ gĩkwenda kũmenyererwo, njuĩrĩ, tondũ nĩ riri wa Ngai. Njuĩrĩ nĩ glory ya Ngai. Tũtigũikara tũhana imaramari, tũtigũikara tũhana ta andũ matoretio nĩ mbara. Njuĩrĩ yaku ĩtathondekete wĩ mũtumia rĩ, wonanagia kũhũrĩka na kwaga mbeca. Ugai ameni. Na arĩa makĩrĩ mabũrũri ma nanja rĩ, rĩngĩ no maremagwo nĩ gũthondeka mahinda maingĩ nĩ tondũ wa wĩra na nĩ tondũ wa time, na njuĩrĩ ĩ goro na kũu mabũrũri macio. No Ngai arohumba njuĩrĩ yaku riri, Ngai aroreka rũcuĩrĩ rwaku ona rũmwe rũtikorĩre rũgendo-inĩ. Bwana asifiwe sana. Ũguo gũtirĩ riri waku ũkũra, nĩguo ndĩrenda kuga. Rũgendo-inĩ rũrĩa tũnyitĩte gũtirĩ riri waku ũkũra, nĩgetha tũhote gũtũrĩkia rũthingo. Tareke tũingĩre, tondũ na mathaa maitũ nĩ mateng'era mũno, thĩinĩ wa Ezekieli 12, tũcoke na thutha hani harĩa verse 5. Tũrĩkie rũthingo magĩkuonaga na maitho mao, ũcoke umagarĩrie indo ciaku ho. Amba umagarie hekalu ĩno ya Ngai, tondũ ũngiumagaria hekalu ya Ngai, ariũ na ithe witũ, rũgendo rũtikũritũhagĩra. Ũngĩamba kumagaria maitho mage kuona maũndũ ma gũthira, mwena-inĩ wa woni ũrĩa wĩragwo wĩ njacĩ, woni wa maitho ti ũrĩa wĩragwo wĩ njacĩ, woni wa maitho nĩguo kwendaga kuga ndũgũkũritũhĩra. Woimagaria matũ maku mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, maũndũ marĩa ũkũigua matigũkũhĩnga. Woimagaria rũrĩmĩ rwaku mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, maũndũ marĩa ũkwaria nĩ mogima na nĩ megũgũtoranĩria, ũkwaria ciugo cia ũũgĩ.
woimagaria moko maya maku nĩ mekũhota gũtũrĩkia thingo ciothe tondũ mwĩrĩ ũyũ waku nĩ hekarũ ya Ngai. Rekei twambe twĩcirie ũhoro wa gũkua hekarũ ĩno ya Ngai. Twambe twĩcirie ũhoro wa kũmimagaria tondũ nĩyo tũrarũa mbara nayo. Hekarũ ĩno nĩyo yaganaga nĩwe hũraga ũmaraya. Hekarũ ĩno nĩwe henanagia. Hekarũ ĩno nĩyo ĩiyaga. No Ngai witũ ndatari ũguo. Nĩ ithuĩ tũronoha hekarũ ya Ngai. Hekarũ ĩno noyo yumagaraga ĩgathiĩ kũhoya ĩkahoya mĩhianano. Ĩkahoya Ngai ng'eni. Rekei twambe tumagarie hekarũ ĩno kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Na tũkuma cioho-inĩ cia hekarũ ĩno kĩrĩndĩ gĩothe gĩtwĩonagĩra. Na ũikare na that revelation. Nĩ ũrabatara kumagaria maitho maku matikone maũndũ marĩa marĩ rũgendo-inĩ. Nĩ ũrabatara kumagaria matũ maku matikaigue maũndũ marĩa marĩ ma gũthira. Nĩ ũrabatara kumagaria ngũrũri ya Ngai, riri wa Ngai ũgĩe igũrũ rĩaku. Tũtũrĩkie rũthingo kĩrĩndĩ gĩgĩtwĩonagĩra. Nacio indo iria tũkuĩte ciande-inĩ citũ, rekei twambe tũkue hekarũ ya Ngai. Ndiĩ kana twanyitanĩra. Twambe tumagarie hekarũ ĩno ya Ngai. Tawĩcirie ũhoro wa mũthamaki wĩho worotire mũndũ wa Ngai ũrĩa woimĩte Juda, mwanake mwĩthĩ mũndũ wa Ngai, mbara-inĩ yake na mũnabii mũthuri mũkũrũ. Bwana asifiwe sana. Mũthamaki ũcio no mũririkane ũrĩa etagwo. Omagarire guoko. Na tondũ nĩ rũgendo rwa mũndũ wa Ngai, na nĩ kuorotwo orotetwo, guoko kwa mũndũ wa Ngai, rũrĩmĩ rwa mũndũ wa Ngai, maitho ma mũndũ wa Ngai nĩ monire guoko kwa mũthamaki nĩ kuoma. Na tondũ hekarũ yake nĩ theru, tondũ nĩ omagarĩte akuĩte indo icio, akĩhoera guoko kũu kwa mũthamaki na gũgĩkũnjũka. Ũguo rũgendo-inĩ no tũgũthiĩ tũgĩkaga maũndũ mena hinya na maũndũ mena ũhotani wa Ngai. Ariũ na arĩ ithe witũ, tũtigũtiga ciama na thutha. Rũgendo-inĩ rwa Jesu Golgotha nĩ ahikirwo mũno nĩ mũndũ gwĩtwo Simon Peter rĩrĩa arengire ngombo gũtũ. Na tondũ athiĩ gũtũrĩkia rũthingo rwa ũhonokio, akĩoya gũtũ kũrĩa. Mũrũ ithe witũ, rũgendo rũrĩa tũrathiĩ ithuĩ ti rwa gũthiĩ tũgĩtinagia andũ matũ, tũrenda andũ mena matũ magima. Akĩhutia ũguo akĩigua matũ meho, no kwehereherire mbara-inĩ ĩyo. Moko maitũ nĩ mathere, tondũ rũgendo-inĩ no tũgũthiĩ tũgĩkaga maũndũ mega. Etagwo Jeroboamu wa Nebati nĩ twerwo. Bwana asifiwe sana. Ndiĩ kana nĩ mwanyita wikendi-inĩ ĩno rũgendo rũrĩa ndĩrenda tũthiĩ. Ciande-inĩ ici hekarũ-inĩ ĩno ya Ngai-rĩ, tũigĩrĩire kĩ na kĩ, nĩgetha tũtũrĩkie rũthingo. Nĩ kũrĩ ciama cietereirwo njĩra-inĩ ĩno tũkũgera. Nĩ kũrĩ ciama cietereirwo tũkũringa, ariũ na arĩ ithe witũ, na tũgũciringa tũhetwo hinya nĩ Ngai, tũhetwo ũhoti nĩ Ngai. Nĩ mwaigua ariũ na arĩ ithe witũ. Ningĩ ũgĩcikue na ciande magĩkuonaga, ũgĩthiĩ ũcikuĩte na nduma. Ningĩ wĩhumbe ũthiũ ndũkone thĩ, nĩ ũndũ nĩ ngũtuĩte kĩmenyithia harĩ nyũmba ya Isiraeli. Niĩ na niĩ ngĩgĩka o ta ũguo ndathirwo, ngĩkiumia indo ciakwa na nja mũthenya barigici, o tarĩ indo cia thama, na hwaĩ-inĩ ngĩtũrĩkia rũthingo na guoko gwakwa ugai Yemeni, nacio indo icio ngĩciruta na nja kwĩ nduma, ngĩcikua na ciande. O makĩonaga, kei tũkue ũthingu na ciande, kei tũkue kiugo gĩkĩ kĩa Ngai na ciande, kei tũkue ũhotani wa Ngai witũ na ciande. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno,
na rĩrĩ kwaroka gũkĩa rĩ ngĩkinyĩrwo nĩ ndũmĩrĩri ya Jehova ngĩrwo atĩrĩ mũrũ wa mũndũ githĩ nyũmba ya Isiraeli o nyũmba ĩno nemu ndĩkũrĩte ũũ nĩ atĩ ũreka ĩra andũ ayo atĩrĩ Mwathani Jehova oigĩte ũũ ũhoro ũcio mũritũ rĩ ũkoniĩ mũtongoria ũrĩa ũtũire Jerusalemu ona andũ othe a nyũmba ya Isiraeli arĩa maikaranĩtie nake uga atĩrĩ niĩ nduĩkĩte kĩmũmenyithia o ta ũguo njĩkĩte rĩ noguo magekwo nĩ kũrindũrwo makarindũrwo matwarwo ndaho-inĩ. Tũrakinyĩtie hau nĩgetha tũkĩhingũre verse 12. Nake mũtongoria ũcio ũtũranĩtie nao agakua mũrigo wake na ciande kwĩ nduma oimagare nĩ gũtũrĩkia magatũrĩkia rũthingo moimagarĩrie indo ciao ho nake nĩ kwĩhumba akehumba ũthiũ ndakanone thĩ na maitho. Semeni amen. Twakinyia hau verse 12 rĩu hĩndĩ ĩyo ĩgĩtuoka rĩ mũthenya wa Tuesday tukambĩrĩria hau verse 12. Nĩtwanyitanĩra ariũ na ithe witũ andũ a Ngai mũrĩ arathime na ũmũthĩ nĩndĩmũririre mũthenya wa sadaka kei tũhoe wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Nĩ thank you nĩ gũtũhe ũgĩ wa kiugo gĩaku ona ũmenyo na ũtaũri wa kiugo gĩaku ũrekete tũgĩe na ũgĩ wa gũtaũra kiugo gĩaku ũndũ andũ mekũnyita na mekũnyita mũno no ũndũ andũ matekũriganĩrwo. Nĩ thank you nĩ ũmenyo na ũgĩ na ũtaũku. Roho Mũtheru wa Ngai nĩ thank you nĩ gwĩtĩkĩra gũtuĩka mũrutani witũ mũnene ũguo nĩ wathĩkĩte harĩ wĩra-inĩ ũrĩa waheirwo. Nĩ thank you nĩ wathĩki waku Roho Mũtheru wa Ngai tondũ nĩ ũtuĩkĩte mũtũteithia kiugo-inĩ kĩa Ngai ona nĩ ũtuĩkĩte mũtũruti. Thank you ũthamaki wa Ũtatũ Mũtheru tondũ mũtitũtiganĩirie. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Nĩ thank you Ngai. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa sadaka iria mangĩruta igũrũ rĩa betha na thahabu iria mahete. Ngai kĩgongona kĩama rathima wĩra wa moko ma andũ aya Mwathani nĩ mekũruta maciaro ma mbere aya nĩ mekũruta gĩcunjĩ gĩa 10 na sadaka ona mĩhothi yaku yenderwo na magongona ma ngatho ona ma kũmomora ona ma kũhanda. Wĩ Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga. Maũndũ marĩa mekũmomorwo nĩ andũ aya nĩ mamomoke maũndũ marĩa andũ aya mekũhanda reke magethe na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twĩtĩkia ona twacokia ngatho na ithuothe tuge amen amen amen. Ngai witũ amũrathime mũno mũno ariũ na ithe witũ na mwĩke wega na mũgĩe na mahinda mega. Sunday ngakorwo itũra rĩa Njatha-inĩ kuo ngathoma na tũkĩririkana mandatory prayers tũthiĩ na mbere na kũmĩhoera na ngakorwo wĩna igongona rĩaku ũngĩenda kũruta ndũkũrio nĩ mũndũ na ndũgekĩrwo tĩri ndũgathikwo na tĩri meciria-inĩ maku ta ũrĩa gĩthima kĩa Isaka gĩathikirwo. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Bye bye. God bless you. Tuonane Sunday itũra rĩa Njatha-inĩ. Maraki 3:10 Jehova munene wa ita ekuga atĩrĩ nĩ kaba mũrehage mũhothi ũcio wa gĩcunjĩ gĩa 10 wothe muoite ikũmbĩ rĩakwa nĩguo nyũmba yakwa ĩgĩe irio. Tangĩriai ũguo muone ũrĩa onaniĩ ngwĩka muone kana ndikũmũhingũrĩra ndirica cia igũrũ ndĩmũikũrũkĩrie kĩrathimo kĩngĩ o nginya mwage handũ kĩngĩiganĩra nĩ ũndũ wa ũrĩa kĩingĩhĩte. Gĩcunjĩ gĩaku gĩa 10 mũhothi wa kwĩyendera kana igongona o rĩothe rĩa wĩra wa kĩgongona no rĩtũkinyĩre kũgerera paybill number 41981. Magongona ta macio nĩmo Ngai akenagio nĩmo.
Akorintho wa kerĩ mũhari wa 9 kwambĩrĩria 7. Mũndũ o mũndũ nĩeke ota ũrĩa acirĩire gwĩka na ngoro yake na ndakarute kĩndũ ta egũkĩiguĩra ruo kana arĩ kũringĩrĩrio aringĩrĩirio arute, nĩgũkorwo Ngai endaga mũndũ ũrĩa ũkũheana akenete, nĩguo kũheana gĩcunjĩ gĩaku kĩa 10 kana igongona rĩothe rĩa kũnyitĩrĩra wĩra wake. No wĩrutĩre kũhĩtũkĩra paybill number 880100, account number ugekĩra 443464. Ngai wa muoyo arokũrathima.